means to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality. Jeni Memorial. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hakanap. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu hapatikani hadi a show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua Muoroto FM nakîo kampuni like wanafanyanga film production kote atatu nawe atatu akorino wale amokorino karago wa muraya Martin Janet na nyongerere bashishi jogu mokorino na nie jogu wa Njoroge mokorino gweta kuana kisinja mokorino icege wa wiri The truthful man. Vudu amaithikirio nagia mwana wake komekunya riu tondu ni uradwara kirathi gia guhonoka na wi mukorino ura expecting gutuika ki wego gutwe tirimithio kahora tondu kura ni urorite harai ingira shokeria Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Mwana wazima anyambe ngeithie ciro wazima. You can also email us at Mzee Kenya Studios anyambe ngeithie ciro wazima na Philip kama wazima man 566 joke gunegerie mweke nawe ogeithie ri kumba kure mwana wazima substantial quality precision. Modogo etwo shoti ni alekera Executive Director of Ûtukû Life Foundation. I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. Kama What a joy has been. You know they to period. Nitanagira na jogu wa Njoroge na Henry Kissinger Jumatatu kinya juma dinashara roshini okinya dainya right Ûtukû the Ûgooci gukore kwa Muoroto FM geto jaba Ûgooci Dr. Njoroge udreda gutware imwe kwemwe niguo Muoroto FM Band magikorwo magitugeithia twahingure tafarira na mahoya niguo twambiririe kugosha handu hau hakorwo hari hega kana ithuĩ tũkĩthagathaka kũgoca nawe no wĩthagathage nĩguo gũkorwo kĩmatha ũngĩtĩkĩra wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 973232 weti account wĩkĩre ndemwa emu weti amount wĩkĩre ciringi 99 nĩndĩrakũnengereria ciringi 150 harĩ ahotani erĩ ciringi 100 harĩ ahotani atatũ. Later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. In fact, daikia maido no abere kuigira hirari mwangi wa shiringi ngiri 10 ciaku vinabera na kumatha M-Pesa lipa na M-Pesa ikre pay bill 973232 with your account wekira demo emu na with your amount wekira shiringi 99 150,000 hari andu eri ngiri igana hari andu atatu na cio ngiri 10 hari andu 10 abere videos and the work has been of high quality. I've appreciated that. Aya twina mutongoria tugeithie tafadhali. Hallelujah. Muri yega. Turiega muno. Ngai witu ni mwega.
hĩndĩ ciothe hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Mũthikĩrĩria Muoroto FM na fan aitũ othe harĩa ũrĩ wĩ Kenya na kũraya na Kenya, karibu sana tugoce Ngai arĩrĩria radio na wĩkĩre twarafa. Karibu sana. Amen. Asante sana. Etagwo Peter Mburu na mũndũ agetambũra rĩtwa tafadhali. Tuendelee. Yes. Amen. Mũthikĩrĩria witũ wa Muoroto ũcio nĩ anishiku haha. Ndĩmũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ nawe nĩ tũkũrathimanĩrio hamwe gĩikare hau mĩtambo-inĩ na ndũgagĩthiore mĩtambo. Asante. Thank you. Ûtukû wa Ûgooci na njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Aya, tũgeithie rĩu tafadhali, tũgeithie. Mũthikĩrĩria Muoroto FM, kwenda kuoya mweke ngũgeithie o harĩa hothe ũrĩ. Ni njĩtagwo Suwa Macharia na nĩndoka nĩgetha tũgoce. Karibu sana. Asante sana. Katũgeithio nĩ ndungata ĩno. Ndĩmageithie. Amen. Niĩ ngĩtwo Mwangi wa Thabina na arĩa othe maratũthikĩrĩria twĩrĩgaine haha mũthenya wa Friday. Yes. Nĩ njũĩ macambĩki maitũ makoretwo na wiki njega ta ithuĩ. Nema. Na nĩkĩo tũkire kũgoca Ngai, tukĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo. Amen. Ũguo andũ othe mekĩrĩte mĩtambo kwa Muoroto, yes, matikagerie gũcenjia. Amen. Na arĩa mekĩrĩte gavorimu kanini mongongerere tondũ nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Amen. Nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Yes. Niĩ ngetwo Mwangi wa Thabina. Asante. Thank you. Aya, thank you mũno. Acio nĩ Muoroto FM Band, reke tũgeithio nĩ producer agĩtũhingũragĩra tabarĩra na mahoya. Yes, mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, nĩ njĩtagwo Rafael Njoroge wa Njuguna, na karibu mũno we wĩ hau mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM, na Dr. Njoroge nĩ wageithio nĩ kairĩtu keretwo Mzee na Angel. Ndageithĩka mũno. Nĩ tũnini tũraiga atĩ tũgũthikĩrĩirie mũno. Asante. Na njamba ĩngĩ ĩtagwo Joseph Gicharu. Ndageithĩka. Yeah. Yes. Tũkenyite ũgeni mũthikĩrĩria wa Muoroto FM harĩa hothe arĩ, na reke tũhingũre na mahoya. Tafadhali. Mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia tondũ o we wiki nĩwe wagĩrĩire gũtĩo. Kũinamĩrĩrwo mũthamaki ona kũgocwo nĩ gwaku. Rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova, nĩ twehotha moko-inĩ maku Jehova, twaiga ithuĩ tũnyihe we wonekane mũthamaki mwene hinya wothe. Ũtukũ ũyũ wa Ûgooci mũthamaki mwene hinya wothe, twaria ũhonio, twaria tha ciaku, twaria wega waku, hinya waku mũthamaki na tha ciaku, ona ũtonga waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we mũthamaki mwene hinya wothe ũrokinyĩra o ũmwe witũ mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Muoroto mũthamaki mwene hinya wothe ũtukũ wa Ûgooci. Jehova nĩ ũwĩka wega mũthamaki, nĩ ũrahonania mũthamaki mwene hinya wothe Jehova, na nĩ ũrakũra andũ aku mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ tũiga wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai mũthamaki. Rĩu mũthamaki mwene hinya wothe twĩhotha na kũrĩ we mũthamaki, tũiga Jehova oya ithenya rĩaku, reke we wonekane mũthamaki ithuĩ twagoho tondũ wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Thank you mũno, asanteni sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie tiga kũingĩra kĩgoco-inĩ nĩguo tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũmũcokerie ngatho na maũndũ mothe marĩa mega twĩkĩire na maũndũ marĩa mothe mega twetereire. Judah shall go fast. Amen. Atĩ no nginya kĩgoco gitũ Ûgooci tugi wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Muoroto FM mataũni-inĩ mothe marigeno ũyũ ona Shembete. Muoroto FM ciani-inĩ ciothe ciĩna kĩndũ ikara hau hiũ witũ tũikaranagia na thayũ. Muoroto FM tũrĩ o kuo, ceceni ya nyĩmbo thaka tũrĩ o kuo. Muoroto FM ũiguano wa Gĩkũyũ na Muoroto FM tũratherema na rũrĩo tũrĩ o kuo. Alright, asante sana. Ûtukû wa Ûgooci na njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Right, rĩu ngakĩhoka atĩ rĩu we uko tayari nĩguo tũgoce tũrĩ hamwe, ndũgetĩkĩre tũgoce tũrĩ nyika, no nyitanĩra na ithuĩ tũkĩgoca, tũkĩmwambararia na tũkĩmũcokeria ngatho. Thutha ũcio Bishop Francis Muiruri wa kũrĩa kwa Holiness of Christ Church nĩ agũgĩkorwo agĩũka nĩ ũndũ wa kiugo. Ũmũthĩ
Maundu magirite kwagira. Muoroto FM Band, twende kazi. Sitoma mwathi wapo ni undu wa samanene unigire uratoro kumagia ciothe ni undu wa karuaku Imanueli Watho ciakwa kuma thirine wakuane kuonete mwega Jesu kiambarare umuthi na rucio nginya tene. Thank you.
magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu marugire Jesu Jesu marugire Jesu marugire Jesu muyene ahotaga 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 anake magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu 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 Karibuni ruka airetu magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu airetu magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu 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 atumia magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu atumia magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu muyene ahotaga muyene ahotaga muyene ahotaga muyene ahotaga muyene kihoti muyene kihoti muyene kihoti muyene kihoti aiya azuri magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu azuri magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu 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 Hikaraga jodhiria lubi kwajena ribuige Kuretumwa mabisubirie Akimadela tanibuige Niyaga dividiwara Ikaya dividiwara Akinaga dividiwara Sudere mutazaliama Kamera mutazaliama Tuurindayana kailo kiyagai Ijiswarora tumone kenire Nekema iliniwa Iakirire nidasu kedado Nikogure yesu ayama Niyaga Nidiniwara Sara Nidiniwara Nikagena Nidiniwara Nidiniwara Mutazaliama Nidiniwara Upendo wa roho mberu wa Ngai Idarere neko soveria Sebasiode ile semadani Ingero adama Samero Imakera Matati ataka Niyaga Nidiniwara
sothereria Namayode ila semadani Ikirua na matamelo Okera mataki asaka Kaderiaga Rididwara Naya Rididwara Okera Rididwara Kadere Mutoka Yama Rididwara Naya Rididwara Okera Rididwara Kadere Mutoka Yama Ruka, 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 ruka. Edeliaga, Edeliaga, Ekaya, Edeliaga, Ekaya, Edeliaga, Edeliaga, Mutagayamba, Edeliaga, Ekaya, Edeliaga. Sokeria, Maria, Adetira, Maria, nobody other than you. Patina, Mother, no Duinia, Go Sokeria, Maria, Adetira, Maria, nobody other than you. Patina, Mother, no Duinia, Kunoyonaga, Amana madena mokaruwe deine Utumage ngore ama Era hinaga iwa goparia Ewa joe kumane daya maitu Namagai maboke kaira Uyuhara na dusaye Ewa joe kumade daya maitu Namagai makoke kaira Edo yohara nusagero Ukawade yagereire Ewe kuwa kunonyonaga Uisera se igoroni akwa Amabena mokaruwe doine Utumage igorore ama Alida mulaga laga Jesu itokirie usoka Yakunete parone aure masire make Diona Jerusalem Diona yale Diona Jerusalem Diona paturi nuke Jesu itokirie usoka Yakunete parone aure masire make Diona Jerusalem Diona yale Diona Jerusalem Diona paturi nuke Diona yale Diona Jerusalem Diona paturi nuke Jerusalem
Jerusalem. Hallelujah, neona Jerusalem. Nyoka neona Jerusalem. Hallelujah,
wake Njoroge tũkandiga na nĩngwenda ngona Ngai wa igũrũ ũithe harĩa tũithe ngĩndona ũngĩona ũru na ũithe ũngĩkona ũru mbere yakwa Ngai ũkahitha Mwathani nĩnjũĩ tũkandiga na nĩngwenda ngona Ngai wa igũrũ ũithe harĩa tũithe ngĩnyona ũngĩona ũru na ũithe ukaumĩra ndĩ mũhotani ĩni bara nene nĩũragwo na mwĩrĩ ũyũ Ngai-inĩ nĩngĩra ngaigua guoya neta Jesũ akandeithia rũrũĩ nĩ rũriku na mũgogo atendera ici nĩ thũ thutha wakwa Ngai ndeithia ndikahotwo Kiugano-inĩ gĩkĩ atheru mũkana ĩno nĩ njĩra ya mũgate wa muoyo wao nĩwe Mũgai warigwo nĩ ithe ũkainũka ũtie na ndũnagĩthima ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa itheru twamakinyĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya
mũthamaki wa thĩna wa igũrũ Nĩwega ũgatona gĩkeno gĩakwa Ingĩnoe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ Na noe maembu endakinĩ igũrũ Ete mũgate ngahingũka maitho Ũreire rutwo makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Yothe na arĩa matithagia Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ Wĩrĩ na muoyo tene na tene Ĩni nĩahete mũgate ngahingũka maitho Ũreire rutwo makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Aia Ngai witũ Ũrogocwo igũrũ ona thĩ Agarũrũki othe na arĩa matithagia Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ Wĩrĩ na muoyo tene na tene Ĩni nĩahete mũgate ngahingũka maitho Ũreire rutwo makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Aia Ngai witũ Ĩni igũrũ rĩrĩ tuonaga Thĩ ciothe nĩigathira Ĩni thĩ njerũ nĩ igũrũ rĩrũ Ĩni nĩ Yarĩrĩrio nĩ Ngai Ĩni igũrũ rĩrĩ tuonaga Thĩ ciothe nĩigathira Ĩni thĩ njerũ nĩ igũrũ rĩrũ Ĩni nĩ yarĩrĩrio nĩ Ngai Niĩ ndonire Jerusalemu njerũ ikũrũka ta mũhiki Ĩni yagemeire mũthuriwe arĩ na keki mũnene Ĩni ndaiguire nderũ nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩmakwĩhokeka na nĩmakinyanĩra ndonire Jerusalemu njerũ ikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na keki mũnene Aia Ngai witũ Ĩni kũu gũtirĩ hekarũ iria ciakagwo gũkũ thĩ nĩamu Mwathani we mwene nĩeka itũra Niĩ ndonire Jerusalemu njerũ ikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na keki mũnene Ĩni ngũtũra ndĩ Ngai wanyu Na inyuĩ mũtũra mũrĩakwa ikamũgiria maithori mũtigacoke kũrĩra Niĩ ndonire Jerusalemu njerũ ikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na keki mũnene Ngai wanyu na inyuĩ mũtũra mũrĩakwa
Ingamurire maithori Gutira coka kurira Ndonire Jerusalemu njeru Ikoroka ta muhiki Karemeire mũthuriwe Arĩ noke kĩbũnene Ndeithia gwĩtheragia Ngai wakwa Ni mwathani aranjirĩrĩte akenda thiĩ ngaurĩke Ni ndĩrataraite Rĩirie Nũndũ wa irema cia ngoro Ni woi ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩndatigwo Ndathĩrio rĩa wĩra Atĩ nĩ niĩ ngatongoria Ni ndĩraga nĩ tũnini atĩ tatũkũndeithagia Ithe nĩma nĩ twakũngũ Twenjerekeria mwaki-inĩ ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩndatigwo Ndathĩrio rĩa wĩra Atĩ nĩ niĩ ngatongoria Waiguĩra ngoro yakwa tha Ndeithia gwĩtheragia mũno ma Nĩgetha wakora ndĩharĩirie Haleluya Ni nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa Gũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre ngũthiũkia Ni woi ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩndatigwo Ni na Atĩ nĩ niĩ ngatongoria Ni maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa Gũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre ngũthiũkia Ni woi ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩndatigwo Ndathĩrio rĩa Atĩ nĩ niĩ ngatongoria Ni woi ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩndatigwo Ndathĩrio rĩa Atĩ nĩ niĩ ngatongoria Kwĩna mũrato ũtanarĩ angĩ Nĩete kĩndũ kĩa kĩhoya Ikamũtira nginya ngũibande Kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irecaka Wewamenya nĩ kĩndũ kĩa Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Rĩrĩa nyonire ehĩtĩtie njĩra Wende nyonire njĩra muoyo Ĩna kĩheo kĩmũrĩkia Ikamũtira nginya ngoima thĩ Kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo Wewamenya nĩ kĩndũ kĩa Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani Tondũ ndĩkaragia Ndakinya gũrũka thũmbĩ Na ndĩrĩ nawe tene na tene Nĩnyendete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo Wewamenya nĩ kĩndũ kĩa Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Hallelujah
Yesu Kristo wohero mehia maku. Haleluya. Kama kwa Yesu Erere nyonire etetie njira nyonire tera ya bwana enakero kemurike ikamotia kijago imbade edo kega kegoro akonekera ile sata wewe meya nekedokera wewe babu na wewe baba. Nani aigagia ciraniro ireranire nagakiri matana numase kumuhiria ayoka kuikia idare kinya Ngai nagatuma maundu uremagirire eni na utire kindu mundu kana ndukamuhiria ukekuranime aiya utire kindu kana mundu kagiria Ngai akurathime. idare kinya Ngai nagatuma maundu uremagirire eni na utire kindu kana ndukamuhiria ukekurathime. idare kinya Ngai nagatuma maundu uremagirire utire kindu mundu kana ndukamuhiria ukekurathime. Hallelujah. Asante sana. Muoroto FM Band magagiturehera rwimbo rwega ndirehoka ati no agikorwo kirwamukira gukuri kwa Muoroto FM Ûtukû ni Ûgooci. Kigooco ni kia Muoroto FM. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndarora thaa ni thaa 4 ikahitukia ndagika 20 cia Ûtukû. Ukimenyithio ni Fensco Africa magikurehera Thika Groove Chani ya Phase 2 area ni gated community. Ni ndagika 2 tu kuma mukawa wa Blue Post farfaraini ya guthie Gatanga 8th acre urenyitirana 2.95 million. Quarter acre ni 5.8 million. Half acre ni 10.2 million. Wehuririe yaku oreu shitana thira na wamukire ndeto makiria wahura thimu namba 0711 082 307. Thika Groove Chania Uma Fensco Africa, where serenity meets luxury. Right, asante sana. Na no tuthiete wega gukuri kwa Muoroto FM Band no ake maigwa mundu tigaritie kuigwa ni Bishop Francis Muiruri ari thiini wa studio na muona haria kigongona-ine ari sheba niguo gugitigirira ati ni aragikurehera kiugo na njira njega no ni gukwirite ati ngicokereria ndiroka gukunengereria besha Kenya benyone ni andu ari kwaya mama bas kiondo-ini nyuma na ngirigana rimwe ria 50 150,000 iria ngunengagiriria andu eri ni ngunengagiriria andu atatu ciringi 300,000 ngunengagiriria andu atatu 100,000 o mundu ogwo hau ni ngukienda urore na ni ngwethaga andu 10 aria ngunengereria o mundu ciringi 10,000 aya ni andu aria marikire kiondo-ini mari a mbere kogwo ngitikira riu niguo ngikumenyithie undu etagwo Hilary Mwangi ucio ni ngukuonete niwe uma wa mbere kiondo-ini ciringi ciaku 10,000 wina cio Simon Gary Samuel Kemani Anne Wanjiru mundu uretwo John To TWO ciringi 10,000 congratulations inyuĩ mukirugamirire andu acio angi nake Richard Githaiga ciaku ndĩrona nĩ ciakĩingĩra 150 ngiri 10 we urarika kiondo-ini o riu maundu maku magikorwo mari mega na ndarora mwena uria ungi kiona maundu no tugithiete wega riu ndirenda withagathage niguo turike kiugo-ini Muoroto FM weko matauni-ini mothe marikeno uyu ona shembete kia mutako heaga yedike mwera
Muoroto FM cianine ciothe cienye kiduru ikaraha uhiũ witũ tũikaranagia na thayũ Muoroto FM tũrĩ o kuo ceceni ya nyĩmbo thaka tũrĩ o kuo Muoroto FM ũiguano wa Gĩkũyũ na Muoroto FM tũratherema tarũrĩo tũrĩ o kuo. Right, Anshiko arajirire dida giuga right na nehega. That's right, nehega. Ûtukû nĩ Ûgooci Kigooco nĩ kĩa Muoroto FM. Ngai akũrathime mũno na nĩngenaga mũno ndakĩmenya atĩ ũrĩ mĩtambo-inĩ. Bishop Francis Muiruri nawe nĩwe ndĩranengereria ihinda, koguo rĩu we harĩa ũkũigĩte maandĩko maku ũmamathe wĩikare namo hau harĩa ũgũkĩigĩte karamu gaku harĩa wandĩkaga, tondũ nĩ ngwĩraga o Friday ũkaga haha kũmatha kĩrathimo, tondũ kiugo no gĩcenjie mũtũrĩre waku, tondũ no kiugo kĩombire kĩrĩa gĩothe wonaga, na koguo rĩrĩa waigua kiugo ũkamenyaga kiugo kĩu kĩrĩ na ũhoti wa gũcenjia maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku, gatigaga tu gũthikagĩrĩria kiugo hivi hapana, ũkamenyaga atĩ kiugo kĩrĩ na hinya. Oh yeah, wanaigua guo nĩ gĩthaa gĩa gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ikara mwena wa pale utugoce nyimbo marume ene maandĩko ma Mwathani kũrĩaga hamwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Igoco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa Ûgooci. Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nawe tu ndĩgũcaga. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai, ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhi, ugakora arĩithe witũ tigana nao acio nĩ gũthondekwo mathondekirwo, ithuĩ nĩ gũturwo, nĩkĩo ũkora mũthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume, ukora arume arekĩra Kenya thabia akĩmĩaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia yuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua, but as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa Ûgooci. Kila twara Muoroto FM Gatero Nyahururu Kinaba Rumuruti Chorua Malmanet Vofiri Lamuria Karafa Narumoro Mutaga Marala Shereta Kinaba Nyanyuki na Laikipia County yothe ũratwamũkĩra kũhĩtũkĩra ithimini cia 107.8 FM 107.8 FM Mũgambo wa manemo kinyuwe Iwe Muoroto FM tũkĩte na mũrurumo mũnene ma Muoroto FM 107.8 FM Laikipia County gũtirĩ ũndũ njũ. Awesome, rĩu ngakĩhoka atĩ nĩ wĩthagathagĩte nĩguo tũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkĩnengereria Bishop Francis Muiruri wa kũrĩa Holiness of Christ Church Kamero, nĩguo agĩkorwo Mr. Wainaina, mũtungatĩri wĩtagwo Mr. Wainaina agetaga kahehe. Nĩ mahuanga. Kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtheri wa gũtũmũrĩkĩra o mũthenya. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa gũtwĩkĩra hinya ũmũthĩ. Nehega, asante sana. Gũkũ kwa Muoroto FM, ũtukũ nĩ Ûgooci kĩgongona-inĩ. Bishop Francis Muiruri wa kũrĩa Holiness of Christ Church ĩkoragwo ĩkũrĩa mwena wa Thindigua. Bishop, karibu sana. Asante sana. With thayo. Ndĩ thayo for you, Dr. Njoroge. And looking good. Thank you. Tũtiĩrĩgaine. Jesu no Mwathani. Amen. Gumba ndio tũkĩrĩgaine. Amen.
Ni akoretwo ari murithi na hinya wa ngoro yako. Amen. Na karibu sana. Asante. Ona ithuĩ Ngai no atumenyereire. Rĩu ngĩ represent muthikĩrĩria. Nĩguo. Na twĩ ready na twĩ tayari. Nĩguo. Kũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga na tugacokeria Ngai ngatho mũno. Amen. Tondũ ndungata nĩ nginyu. Karibu sana. Ngai arogocwo mũno. Amen. No nyambe ngeithia thikĩrĩria othe a Muoroto kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa ngeithi cia wendo wa Mwathani. Amen. Ndanjuge Ngai witũ ndarĩkĩtie na ithuĩ na nĩkĩo atũhete mahinda maya tukakorwo tũtirĩ toro nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa arenda. Na nĩ ũtukũ mwega Ngai angĩka maũndũ na acenjie mĩtũrĩre itũ na atũrathime na njĩra nene mũno. Nĩngenagio nĩ kĩrathimo gĩa ũtukũ kĩrĩa Ngai arathimaga andũ ake nakĩo, atĩ ũgĩkĩo gakora maũndũ nĩ macenjirie matiri ũrĩa mararĩ. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka wega. Na ningĩ tũkiuge nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Muoroto Band. Na thikĩrĩria nyĩmbo iria ciothe maraina ndona ĩyo nĩ rekondi njega kana mena memory njega. Tondũ arĩa angĩ njiguaga makĩina nyĩmbo tũnuthu no maranjia rwĩmbo na makarĩkia gagĩkorwo hena cama wa kĩgoco na tũgakĩigua Ngai ũrĩa arakiuga message-inĩ icio ciothe, tondũ kĩbungo nĩ kĩrĩ ũrĩa kiugaga na nĩ kĩrĩ ũrĩa gĩteithagia. Rĩngĩ ũkoraga mũndũ agĩtinĩrio o harĩa kĩrĩa gĩkuoyaga, ũgakora rĩngĩ rĩa kĩroga handũ hangĩ, ona ũgũthiĩte mathini ũgakora nĩ wacokera njĩra. Ũguo Muoroto Band Ngai amarathime, nĩ mararuta wĩra mwega na magĩthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani. Ngai akĩrĩ mwega. Asante. Na nĩ mwĩhokeku mũno. Na Thindigua mwĩ thayũ. Thindigua twĩ thayũ, kanitha nĩ mwega. Tũrathiĩ wega nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani. Ndũgĩtĩkĩre ũngeithĩria acirika acio ndũĩ ndagĩtuĩkire ũmwe wao. Ndikwenda gũgoka Sunday njĩrwo. Nĩ ngwenda kũmageithia harĩa hothe marĩ acirika othe a kanitha wa Holiness of Christ kũrĩa guothe marĩ, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte twĩna makanitha maingĩ, no kũrĩa guothe marĩ mageithĩke thĩinĩ wa Mwathani. Na Jehova Ngai arothiĩ na mbere na kũmeka wega. Nĩo manyitĩrĩire ngauma pastor ngakinya hau nginyĩte. Guo nĩ njĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciake na wendo wake na ũtugi wake. Ona arĩa othe manahũthĩka mũtũrũ-inĩ wakwa nginya hau nginyĩte rĩ, ona Ngai aromarathima tondũ ti ũndũ wa kawaida. Kũrĩ andũ arĩa manyitĩrĩire no tũtitũraga nao, angĩ ndetagwo pastor, ngĩgetwo reverend, na angĩ maramenyire ngĩtwo bishop. Ũguo kwĩ mahiga mena kũrĩa thĩ mataroneka na nĩ mabata mũno. Andũ acio Ngai witũ amarathime na meke wega. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega mũno na mawĩko make nĩ mamagegania. Ũmũthĩ Njoroge ndĩrenda twarie ũhoro wa roho wĩtagwo wa ndri, kana roho wa gũcererwo, kana roho ũkoragwo ũgĩcerithĩria mũndũ maũndũ-inĩ. Na mahinda mamwe rĩ nĩ twĩkĩraga hinya mũno tukauga atĩ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩkĩte atĩa rĩagĩrĩire. No kũrĩ ũndũ ũmwe niĩ njugaga, Ngai nĩwe ũtahiũhanĩra aceragĩrwo na okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no we ta mũndũ no ũcererwo. Ũguo no wagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩ we nĩ ũracererwo, tondũ no menya kĩrĩa gĩtũmaga Ngai age gũcererwo, mĩaka yake ndĩthiaga. Tirĩ mũndũ ũngĩkwĩra Ngai ena mĩaka igana, no we nĩ ũĩkaine mĩaka yaku, na ũgakĩmenya ona Ngai ũrĩa agĩtũrire rĩ, mũndũ ũngĩikara wega gũkũ thĩ rĩ na ikare matukũ maingĩ rĩ, ti maingĩ, ti mĩaka mĩingĩ mũno Njoroge. Nĩ kũrĩ andũ magĩikara nginya mĩaka igana ũngĩkĩrĩa wega na ũtige ma stress. Kũrĩ andũ mathiaga na 70, angĩ magathiĩ na 60, nĩ kũringana na ũrĩa hihi mũkĩaranĩirie na Mwathani. Tondũ nake Ngai no akĩendaga kũmenya ũrenda gũikara mĩaka igana. Ũkũrĩ andũ maikaraga gũkũ thĩ na matirĩ maria na Ngai makamwĩra niĩ Mwathani no nyende gũkinyia mĩaka ĩno, na Ngai akoragwo mwĩhokeku ũngĩmwĩra ũrĩa ũrenda ũguo nĩguo ekaga, na nĩ ateithagia mũndũ na akamũrũĩrĩra. No gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa tũikaraga rĩ, ngwendaga kuga nĩ wega mũno o mũndũ kũmenya o mwaka nĩ atĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka, kana kĩhumo kĩa mĩaka fulani rĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa. Ta rĩu andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wanjagia mũndũ na mĩaka 40. Andũ aingĩ mũno nĩguo maugaga life begins at 40. No ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ũkuona andũ Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo Josia, Ngai amũheire ũthamaki na mĩaka 8 na akĩanjĩrĩria gũthamaka thĩinĩ wa Isiraeli ena mĩaka ĩyo 8, na mũndũ ũcio agĩthamaka mĩaka mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo na Ngai. Ũguo rĩ ũgakorwo mũndũ ta
Ezekia ajirie guthamake na miaka 25 uguo gakora atiriri kuri Ngai ti uri andu maugaga Ngai no akwanji hari athi na mwambatanie nake na mutwarane nake kundu kuraihu muno na ningire Ngai no agukire kuringana na uri urenda tariu andu aria mehokete muno reke njuguo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Ibrahimu okago kuruini we ndaceragirwo no agoka no agiuka ri ukoragwo ukurire andu ngiota guthaka boro na mwana ucio kana ona ugithie kumurora thukuru ri andu maramwira guka anyu ndagiukire gukurora kameraga niwe dad no makarigwo atiri dad wa muthemba uriku tondu kuringana na miaka yake ni guka nake mamu wanyu ukadisu thoni Sara uguo ri ni habatarite muno thiini wa muturire wa mundu kwariria Ngai na kumwira ehikahike na niguroraga Daudi o ucio ri kwishigwaragiria Ngai undu thiini wa Psalms 38 verse number 22 Psalms 38 verse number 22 Psalms ni thaburi tondu magiturie tugage na kiria na ruga ciothe na no itagwo zaburi he ciugo aragiria Ngai hau na no nyende tuhingure na cioi ni undu wa kwira Ngai atiriri mahinda-ini maya ari ni kuri maundu turabatara Ngai eke Bishop Shokera to the Psalms 38 no tuthome muhari wa 21 na 22 nigetha tunyite wega Psalms reke muthomi wito wa kirikaniro akorwo akinya hau ni katumuhingurire no ni ndui kanitha ni wega acaka heo wira wake ni Rafael twende kazi muthikiriria wa Muoroto turathoma thaburi 38 kamuhari ga 21 na 22 ndukana ndiganirie Mwathani Ngai wakwa ndugaikare haraya nani uka na ihenya undeithie we Mwathani muhonokia wakwa no igwa ciugo iria era Mwathani undu wa mbere amwira ndakana mutiganirie acoka amwira oke na ihenya no ndahiyo uririkana aria ndahiwaga na ndaceragirwo no mundu wamenya atiriri Ngai no ahiuhe angirwo ni gwika atia ni kuhiuha kwi maundu thiini wa muturire turabatara guikara na kurora na kumenya ati matuko ni marathie na matiracoka na thutha tondu muthenya wothe kana mwaka wothe wathie uguo twekite undu kana gutari undu wonania umenye mwaka ucio ni wathie na ni wathie na nigetha Ngai atuike ni guka na ihenya ri no nginya mukorwo mwina ngwataniro nake tondu kindu kiria giatumaga Daudi ahote kumwira oke na ihenya ri ni tondu ni matwaranite gathabari na akamenya atiriri haha ri ona Ngai agiuka December ndi na thina no ni ndenda oke na ihenya ni tondu wa maundu uria mekite atia ringi madindikite kana mahinyiriirie uguo Daudi niraga Ngai atiriri oke na ihenya thiini wa maundu make na akamwira atige kumutiganiria to kwi mahinda uroraga ukona atiriri Ngai ni agutiganiirie ukorwo thiini wa muturire ukorwo thiini wa maundu ukehete mucemanio ukarigo ai na kiu nikio gitumite andu aingi muno makue ngoro thiini wa muturire tondu wa kuona Ngai tariganirwo nio na kuona Ngai ta matiganeirie na kuona Ngai ta gutari undu areka thiini wa muturire wao no ni wega muno ngwire muthikiriria wa Muoroto gutiri kindu kiega ta kumenya Ngai uyu tuhoyaga ni aiguaga na ni wega kumwira atiri nie Mwathani ni ngwenda unjikire undu uria ndirenda no kamwira gwikire na ihenya ni tondu Ngai ucio tahiwa na ndaceragirwe ri ni ayuaga agitwo ni ayuaga tondu Ngai witu ungikirora hindi ya mundu gwitwo Elija ri ni atigitwo kirima-ini ni Ahabu ri mandiko maugaga guoko kwa Ngai kwage iguru ria Elija wa Mucibi ohire njohero athire ihenya agikira nginya mbarathi uguo Ngai ni atumaga maundu ma mundu mahiuhahiu kuringana na uria nawe uraikarania na Ngai na kindu kingi gitumaga namo maundu ma mundu mahiuhe ni tondu wa wira uria urarutira Ngai kungikinya ni urarutira Ngai wira no ukarutira Ngai wira nakio Ngai ni atumaga maundu maku mahiuhe tondu waki Ngai ni arakuona kaingi ni arakuona kaingi nduroranwo muno na Ngai no ngiuranwo muno na Ngai ri Ngai ni mundu ukoragwo ari busy muno makiria na njiraga andu Ngai ni akoragwo ari busy tondu ungithoma thiini wa Isaia 62 mwari wa gatandatu yugaga Ngai ona ni afataraga kuririkanio tondu no ukore ureciria we mutaratara-ini no ni wariganiire Ngai kwi maundu origanirwo maku ringi wabataraga na nikio urona andu maikarite thiini wa muturire
ugakora andu acio kwi maundu mariganirwo ni gwika kana kwi maundu mahitukitwo ni mahinda thiini wa miturire yao tondu andu aya ni mariganirwo ati ni kuri undu twagirire ni gwika na nikio nguga ati no kunya ukorwo waine na Ngai nigetha ugakorwo ni uramuthaitha ni uramuririkania na ni uramwira uria urenda ni uratwarira Ngai program ciaku ugeka program yaku kana ukamiandika wega ugatwarira Ngai ni uratwarira Ngai budget ciaku ukamwira Ngai ino niyo budget yakwa uyu niguo ndu uria ndirenda ukimuhoyaga na ukimuthaithaga gio kiugaga atiriri ati inyuĩ muririkanagia Jehova mukimukayagira ri menyai muhuruke mutikae kuhuruka na mugwanjie kauga atiri nginya riria ritiganeka maundu mothe maria arikanire na maroho maitu oguo kwi maundu Ngai arikanire na ithuĩ no tungia guikara tukimuririkanagia ri maundu maya no mage kukinyanira na no mage kuhinga Aibrania ni ngenagia muno inya muhari wa kuma igiri tondu na yugaga atiriri ni kuri ndungata cia Ngai ciarĩ cia tene na ciakuire ciokete Ngai no itiahingĩirio ciĩranĩro Njoroge witũ no mandĩko maugaga atiriri ndungata icio ciakuire o icũthĩrĩirie ciĩranĩro hinge no itiahingire na nĩ Ngai weranĩra na nĩ Ngai ũtanahingia nĩkĩ gĩo gĩkauga atiriri to matigana gũtukania kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio watwĩra atĩrĩ tũkĩambĩrĩria program ĩno andũ matige kuoya kiugo kĩa Ngai o ũguo mũndũ akoya kiugo kĩa Ngai gĩkiugo kĩngĩmũrutĩra wĩra na gĩcenjie mũtũrĩre wake ũguo angĩkorwo mũthikĩrĩria wothe harĩ arĩ no anyite kiugo gĩkĩ hwainĩ wa ũmũthĩ no ere Ngai atĩrĩ matukũ mwathani no mareka atĩa no marathiĩ hĩndĩ ndorirĩirie mũno Njoroge ũkorwo ngĩtwarithia ngari na ngĩona atĩrĩrĩ niĩ ndigwĩcerithĩria ũguo niĩ ona itarĩ mbeca ndathaithire itarĩ mbeca cia ngari ndathire Ngai ahe mbeca cia gũthiĩ driving oguo ngĩthiĩ driving no ndinathiĩ driving ngandĩkwo nderire Ngai ndathiĩ driving nigetha ũhe ngari yakwa ĩrĩa niĩ ĩkanguaga niĩ ndĩkuage na ngari yakwa na rĩrĩa ndarĩkirie driving ngĩra Ngai atĩrĩrĩ rĩu nĩwe mũcerere rĩu ndoyaga driving ngĩra Ngai atĩrĩ nĩwe mũcerere Ngai nĩokire na akĩhe ngari to ũrĩa mwĩrirĩrio wa ngoro yakwa warĩ nĩ tondũ nderaga Ngai no nyende mwathani ku enjoy no nyende kũigua ũrĩa andũ maigua mekuĩte andũ makĩambata tũrĩ maihenya no nyende maikarĩte thĩ no nyende kwambataga karĩ maihenya njikarĩte thĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai rĩ Ngai nĩahingirie na agĩka ũrĩa ndabataraga Njoroge he mahinda Njoroge ndaikaraga kũrĩa mwena wĩtagwo wa Rwaka na nĩ ndakinyire nginya mweri kenda itarĩ ndĩrarĩha nyũmba no ndiĩrĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩ pastor no nyũmba yene ndirĩhĩte na andũ othe arĩa tũkomborete radio nayo nĩ marĩhĩte no nĩ itarĩhĩte nyũmba ngĩra Ngai atĩrĩ haha Ngai nĩ ngũcamba tondũ we mũtugo waku nĩ wa kwĩhitha nĩ kũrĩ andũ meraga Ngai atĩrĩ haha ndaconoka Ngai ũmenye nĩwe waconoka Ngai ndangĩconoka Ngai nĩ roho akorwo kũraihu mũno na gĩconoko we nĩwe ũconoka ũkĩhingĩrwo nyũmba we nĩwe ũconoka ũgĩthomerwo mbere ya mũtumia tondũ kwĩra ndĩrondia ngĩ tunua twao no Ngai abateithirie au no mendaga kwaje okaga ona no okeza ndĩ rũcinĩ agũthũkĩrie gĩthomo na mũthenya wothe rĩu rĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ ngĩmwĩra Ngai tacũthĩrĩria niĩ wanjĩtire itũũra rĩa Nairobi gũkũhunjia ngĩmwĩra niĩ gwitũ nĩ Kĩnangobu na niĩ gwitũ Kĩnangobu nĩ ndakĩte kanyũmba ũguo korwo nĩ gwitũ hunjagia ndigĩkomboraga nyũmba we nĩ waheire wĩra kũ you are my boss ngĩra Ngai ũririkane ũkĩnjĩta wĩra-inĩ ũyũ waku rĩ wandutĩte wĩra-inĩ wakwa nĩ kũrĩ ũndũ ndekaga ũguo wandutire kũ ũkĩndehe wĩra-inĩ ngĩmwĩra korwo nĩ wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ no thiĩ kwĩ mwene niĩ ũcio wanyandĩkĩte ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nengera mbia cigana ũna nĩ ũkandinia kana nyongerere nĩ ũkandinia tondũ ũcio nĩguo mũtũrĩre ngĩmwĩra rĩu rĩ you are my boss na rĩu rĩ mweri kenda nĩ kinyire nyũmba ndĩrarĩhwo ngĩmwĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ ũtũmanĩte tondũ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli yugaga o rĩrĩa Danieli enyihirie ahoe mũthenya wa mbere nĩguo Ngai aiguire mahoya na imagine Biblia yugaga agĩtũmana no mũraika wa Danieli akĩnyitwo nĩ maroho ma ũfalme wa Uajemi na gũkũ rĩera-inĩ atĩ maroho macio mamũnyita rĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli etereire macokio make o akĩhoyaga thikũ 21
na Ngai gwire muthenya wa mbere oguo thiku 20 ri muraika ni munyite ngira Ngai no kuro muraika wa kore wa neterent ni anyitirwo na ni kiomberenti ya kwetarira arihwo na tono atumire Mikaeli ri ndugitwe Mikaeli to tugusa ni gusamba hati ni tugusamba ni gusa ni gusamba oguo ri Daudi akira Ngai ahiuheri ndakae kumurekereria gwitho ciake ri ndakae kureka thekererwo ri ni amenyete ati no thekererwo wi mundu wa Ngai no sonoke wi mundu wa Ngai no ugere kundu kuriku muno wi mundu wa Ngai kuringana na uria waragia na Ngai Njoroge witu ndarikia mahoya macio ri ndaurirwo thimu ni mundu akinjuria atiriri Pastor Muiruri ngimwira no wote guka tauni nyumba itagwo undu fulani ngimwira no ni ndio tauni na ndio nyumba iyo to ndikarite muno Nairobi oguo ndio haria nyumba weri no akinjira ngimwira ni guka hau tondu mundu wa Ngai undu ngigorete kuona mundu wa Ngai no nginya uhuthire hakiri ti kugaga ndio na ringi mundu ucio ni utumitwo no ni mwathani uga ni uwi ni tondu kuria kiuria ti urimu ucoke urie mundu ngi uria hiyo kio tauni atiriri kana ukorie mawashimani tauni kana thigari kana atumia acio makiendagia ku umurie nyumba ene koragwo handu ngigithie Njoroge witu ria ndathire tauni ngiuririria mundu ucio ria ndamukorire ri aumire akinjira ndimweterere hau nja andeire nyumba na kihembia cia shopping ndakorire anyitite bahasha akinjira ndaigua Ngai anjariria ndi wabici ngwitire bahasha eno ngithie kuigura bahasha yari na mbia cia shopping yari na mbia cia kuria nyumba na yari na mbia cia muhuko oguo giconoko kiria ngiaconokire ndiaconokire na gucererwo kuria ndacereirwo ri ndiacokire gucererwo to nderire mwathani riu ndumagira muraika uria wina ihenya tondu anga ni kuria araika akuru moka goceze batari ihenya ngira Ngai ndumagira muraika uria wina ihenya ungikinya on time ihinda riria riagiriire nigetha ndikae guconoka na riu ningire ndirenda kugiriria kana gugoca Ngai riria ngurire no nyende Ngai unjikire riu ndi na nyama njigu uguo ndenda kwira muthikiriria wa Muoroto atiriri Ngai witu no agwikire undu ucio urenda na no wikike o mwaka uyu na no wikike o mweri uyu na no wikike ndaida ndui kwi maundu magweterera Njoroge na kwi maida matari magweterera ni ndwaranite na Ngai gathabari na njukite kuona Ngai ni mwihokeku muno muno na ngoretwo ngira andu aria tutwaranaga nao even my sons ni nyendete muno gutungata na sons ciakwa na ndimeraga atiriri my sons kuru no tuhingie requirement cia Ngai muturire ni muhuthu uthikiririe tu Ngai arenda atia Ngai arauga atia wike uguo tu muturire ni muhuthu muno gutire mundu utangicoka mugunda wa Edeni na ariage matunda tondu kiria giatumire mundu ingatwo Edeni umenye ni mehia oguo mehia mangihera ri Edeni iri ona matunda mario mamithemba yothe na Ngai ugite kindu kiria arenda no Adamu arutire mugunda uyu wira na kiariage matunda mothe no Ngai amwirire atia ugithoma kio kiugaga atiriri aurimage nigetha na kiariage matunda no Ngai ndamuheire cembe na ni ukuga mundu wa Ngai no nginya ahuthire hakiri he andu Ngai agutigagira nigetha uhuthire hakiri ciaku he andu Ngai agutigagira nigetha we mwene umenye atiriri haha ri ni hakwa ti ha Ngai no andu mendaga nginya ari ake Ngai oke arute wira nginya uria uri waku kwi wira waku muthikiriria na kwi wira wa Ngai na kwi maundu we wagire ni gwika na kwi maundu Ngai agire ni gwika mugunda ucio wa Edeni wathirukirio ni njui no Ngai erire Adamu atiri matunda ndiakihanda riu niwe umenye ati to nginya njurie mbura no utahe mai macio na uitiririe miti na riu amwire oguo ri ndana munengereni kana bucket ya gutaga niwe ahuthire hakiri amenye kuria kuruta ki kuruta bucket oguo ri andu a Ngai Dr. Njoroge ni macereirwo muno ni undu wa kugia kwigwatira maundu maria mari mao ni tondu andu maregeire mwena umwe wa mahoya makarega kuoya makinya maria magiriire
Ugakora mundu no kuoya raoya mundu egutinda ringi irima-ini no ndararirikana uria agire ni gukorwo agika. Ni wega mundu kumenya atiriri gatagati ga gutungata Ngai ri Ngai ni arathimaga wira wa moko ma mundu. Niki ureka nigetha Ngai arathime wira ucio wa moko maku ni undu uriku ureka tondu Ngai ni akurathima wira wa moko ri taru ni tureterera mbura na aria turemaga turera Ngai tutirenda eri nino tondu turamenya eri nino ni hathara iguturera no kuri andu angi matire na cuguri maikarite uguo yure eri nino yure ki buratire undu yugaga muturire wake no mundu wothe wi undu wikaga ni arera Ngai mwathani twaguthaitha uririkane turi aremi uririkane turi ahoria biashara uririkane twikaga atia tondu aramenya atiriri mbura ino yaura mbura ya hathara ni tukwaga faida uguo ni wega andu a Ngai mamenye atiriri Ngai ni ametereire meke maundu na macoke matige guconoka mundu atige guconoka ni kwendia matumbi mundu atige guconoka ni kwendia sausage na maundu maria mangi mundu atige guconoka ni gwitwo baba kana kinyuthi Njoroge akorwo kwi wira wi mbia nyingi bishop shokera hau ndauga atiriri Dr. Njoroge mundu atige guconoka ni gwitwo ni njui pastor wa kanitha umwe munene muno Njoroge na akoragwo kinyuthi ni kwenjenjaga pastor ucio na ngari ciake no athia akarugamia iyo ni wabici yake na hau ni onagira Ngai na hau ni wetegagira ciringi ni urakora mundu wa Ngai Njoroge aikarite uguo ateretereire Ngai ko tangithio mutungi uko ni wikuri umaga o rimwe mugiukanie tondu riri handu wa gutinda mwetereire ri ko tangio maguru wei umwire ati ndona handu wa gweterera ke nguthaga ndei twike atia turehane uguo ni wega mundu gwika undu nigetha Ngai ahiuhe thiini wa miturire itu ri ni turabatara twicirie ni atia tungika ni turabatara twicirie atiri ithu turi andu a Ngai ri na Ngai arathimaga mawira wa moko maitu ri ni undu uriku tungita Ngai oke arathime tondu tureta Ngai oke arathime no atire handu angigira kirathimo heidi Ngai erire mbari ya Israeli akimera atiriri inyuiri mugaga ndiokire no Ngai ugaga nini ndokire no ria ndokire ndiakorire mundu tondu riri Ngai ni okana kirathimo egwikiraku ekuigaku ekuigirira ha no nginya mundu eke undu taru rera andu atiriri mundu ena mbeo atume ciringi 99 ndaigwe rwaheana igana no mundu ikarite o hau akiwa giki ni kia maheni na ndaigwa wauga atiriri kuri mari 10 oro riu na matumire 99 tarora mundu ucio ni mundu urahuthira akiri ciake wega uguo kuri na andu ingi no twina makiria Kristiano hakiri ciao cietoro no gatarama hakiri ciao cietoro na kirima mundu ni arabatara kindu Njoroge na mundu arabatara ahuthire akiri ciake njire ku fast rimwe Njoroge ngirikia fasting ngigua ni ndahota muno na nderaga Ngai nginya he mbeca na itire iroka ngigua nderwo atiriri ndaiguire mugambo nderwo tumia akiri utakura kiroitha ngiona ni thaa thita ndetereire na 45 ngiyuka kwa mwari wa ithe itu mwe riu ina 45 wawe twerekeirie thaa 7 ithaa ria kuria uguo ri ndagika ici 15 ri ni ndiramenya ndagika 5 ni cia wira na uria Ngai agikaga na uria Ngai aranjaririe kirima-ini hindi yo kuria no ndiraigua kuri undu urathie na mbere ndienda gukwira Njoroge witu ngiuma ku ndari muhunu no ti mahoya mandeithia ni akiri ciakatia ciandeithia no nginya tuthire akiri maundu-ini mangi andu angi ni mabataraga kugeithio ni mabataraga kurio wendere atia ndona ni tukiraniire muno na mundu ucio ni undu wa kumugeithia uguo kumwira uguo turi ringi uramwira uguo thimu yaku itigetie ciringi 2 ukamwira ndeigua Ngai hari kaundu arandeithia thimu igatinika no nginya ikire kirinditi nigetha amenye Ngai arenda atia tondu igua yaku ni eka atia ni yathira uguo no nginya andu a Ngai tuhuthire hakiri tucoke tumenye Njoroge witu kwi maundu Ngai arenda gwika no ni tutukanirwo taru ndirakorire no njugi uguo mundu mwe twaragia nake handu akijira atiriri kuina ni ainire no riri ainire ri athie kuri atwarire rwimbo rwake rwerirwo atiriri arute kanyamu kanini nigetha rwimbo rwake ruthako gwi kundu mundu eragwo guo Njoroge no riria mundu ucio erirwo uguo ri na marehe guku
haleluya Ngai arogocwo riria mundu ucierirwo guo ri augire atiri nie ndingiteithia Ngai wira ndingiteithia Ngai wira aikarite na nyimbo icio ciake miaka ena to ndangiteithia Ngai wira ndakinjira atiri nie ndingihakana na ndigateithia Ngai wira no Njoroge witu thikiriria ndamuririe atiri studio wathiire he kindu warihire kana Ngai wathakire music good question akinjira studio athie ni arihire agicoka akioya video akiriha no hari ni warona ateithia Ngai wira ngimwira ni urimo Matthew ni urimo to message ino mundu uria Ngai endaga imuteithie ri ndigana kumuteithia na ndigana gukinyanira uguo andu a Ngai ri ni turacererwo ni maundu ni tondu worimu na kwaga kumenya tondu Njoroge witu reke ngwire gwi kindu gitagwo ihaki unia kamundu kahutu Daudi ndi mwerire akorire itura ya Siklagire itahe mandiko maugaga acemanirie na kamundu kari kahutu kagwite njira-ini kamundu kau kanji mwerire ungihunia na wage kunjuka kwi mwathi wakwa maningu kwira kuria guothe kuria indo ciaku itwarirwo kamundu kau Njoroge kahuna Daudi egwatire kiria giothe kiitwo Siklagi na mandiko maugaga aririkava oro no arikava oro niki gwika mundu kahutu ahonia gwika mundu kahutu ateithia no ithu andu a Ngai ri tutire twatigithukanirio oro wa kamundu kahutu oro wa saina timehia no oro wa kunyitwo taru Njoroge witu ngirie speed ni ndanakiria speed na nganyitwo ndanakorwo indiria athigari ciaroraga micivi muno ngakora ni ndaingire petrol station ndohora mucivi ndariganirwo na Njoroge kumira uguo ri mangarugamio ngageria kumera mandoka njohete ma ni hatu ndaingire gwikira petrol ndekathia wakanjira atiri hatuwezi jua vile unasema si tunajua ukuwa umefunga mchipi kwa hivyo tukuandikie ama ujitete mambo ni mbili mambo ni mawili tukuandikie ama ujitete makijuria wewe ni nani kwanza kimera mimi ni pastor yakijira wewe kwanza unachukua sadaka leta kitu tukuachirie bwana leo reke gwire Njoroge witu andu aingi muno ni mekoraga mathina-ini no Jesu umenye ugire atiriri ungikanyitwo ri utanakinyo igoti-ini ri ni Jesu urauga utanakinya cira-ini ri iguithania ina muguthitangi nowe uga mutiko iguithania tondu ngiruta ihaki riu ti ihaki kuu ni kuiguithania ni Njoroge ndaingirie muko ngiruta kiria ndari nakio akinjira wenda pastor na ufunge mchipi ngiwoha nigetha ndigakore acio ngime hau mbere tondu ndaiguire ndaturwo ni kiria ndaneanire riu ri ni wega muno andu a Ngai mamenye Njoroge witu twina andu aingi muno athomu no matire wira to metirio cai makia kuruta twina andu aingi muno athomu twekana twina andu aingi muno mangire na indo nyingi na maundu manene no andu ene mkure andu Ngai endaga makirio aikuo we Ngai witu arauga atiriri thiini wa Numbers 23 kwaja mweri wa 15 na no nyendera vaire atuthomere horo ucio tondu reke kiria Exodus thama nio thama 23 mweri wa 15 Rafael ni thama 23 mweri wa 15 hau 15 ni njui ni ukinya hau ndinde kuga atiriri tucereirwo andu a Ngai ni undu wa urimu andu ingi ni urimu twinaguo andu ingi urakora atiri nginya nyumba-ini ya Ngai nginya nyumba-ini ya Ngai urakora atiriri ni wakora mundu mwanake uyu ni mugima biu no uguthie kwira muiritu ni amwendete na ni aigua no make mucii nake kau ni kaundu atangihota kuge gutinda kiugo uria bishop ekuhunjagia muthikio kia muthe ni kia ndathima muno makaria chips makaria nguku makanyua soda makarikia ndanauga uria ekwendaga andu marereirwo indo wadana manorire muno manorete muno ri kuria ni tondu wake mwanake waturaga ugaga ni ekuga na ndaugaga irauga atia Numbers iyo ni thama thama 23 mweri wa 15 mweri wa 15 hĩndĩ ya mweri wa Avivu mweri uria mwimire bũrũri wa Misiri
nĩ ũrĩkũngũyagĩra thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia ota ũrĩa ndamwathĩte mũthenya mũgwanja ya thigũkũ ĩyo ndũkanarĩe mũgate ona ũmwe wĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia na ningĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakanoke gũthathaiya arĩ moko matheri. No igũrũ rĩa Ngai auga aiko Ngai we mwene nĩ aragirie Isiraeli moke mbere yake gũthathaiya moko matheri. No menye ona andũ amaragoco mũthĩ nĩ magĩrĩire kũruta sadaka. Nanto kwambĩrĩria magĩrĩire kũruta kanyamu. Ngai augire ndagathathaiyo moko matheri. Na ndivyo ũrera andũ ake atĩrĩrĩ mũke no ndikae kuona mũndũ wĩ mbere yakwa moko matheri. Muthori nake ukiuga atiriri mkono mtupu haurambwi. Oguo nĩ twagire nĩ kumenya atiriri thĩ harĩa kinyĩte Njoroge no nginya twari ũhoro wa ma. Na harĩa thĩ kinyĩte no nginya akristiano twĩre andũ ũhoro wa ma. Na twĩre akristiano atĩrĩ kwĩ maki Njoroge witũ Dr. Njoroge nĩ kuoe thimũ teno yakwa na uge nĩ yaku. Na tũthiĩ mbere na tondũ wĩna mbeca rĩ ũhakane ndunywo thimũ-inĩ oneyo. Na mana nĩ ũramenya thimũ ĩno nĩ ya Bishop Muiruri. Yakini kuga atiriri ni kindu gitari giaku. We gwatira na undu wa hinya waku wa kiria wina kio kana hinya waku wa maheni. No Njoroge bitu Ngai kwi hae we nyingi muno atutigeire tugerage na tukagera twi free ugathie rimwe ndarugamirio diete speed muno ngirwo munjia na ucio ndaruga makinjira atiri na umeguruma kama pasta ngimwira ni kweli ni pasta akija ndio maana unaenda akijira speed ya ndagithiaga ngimwira ni kwa maana nimechelewa mahali na ninaenda kuhubiri ajiria atiri isipokuwa we ni pasta sige kuachilia lakini kwa sababu we ni pasta enda na uangalia speed. Oguo akinionya na akindekereria no Njoroge witu ri kuri andu ingi muno magerire maundu-inĩ maritũ na ti wendi wa Ngai na ti mũbango wa Ngai nĩ ũrimũ. Oguo rĩ Ngai nĩ arabatara oke na hiũhe no nĩgetha hiũhe no nginya na ithuĩ tũhũthĩre kĩ hakiri citũ tũmenye kwĩna pati ya Ngai na kwĩna pati itũ. Andũ nĩ manetwo korwo nĩ tĩri Njoroge kwĩ kũndũ mũndũ angĩrĩma Ngai ĩrue mbura teno mũndũ one magetha ona we Nairobi ũgĩceraga ũguo wathiĩ gĩcagi ũgekĩra official gumboot no gĩkĩra kabuti ũgeka kaũndũ ũkahanda mũtĩ ũgagũteithia after mĩaka 10 ona korwo ndũkũrĩma waru na whatever kamũgũnda karĩa ũramenya nĩ gaku ũgathiĩ ũgakagũtha matunda ma hash kana marĩa magĩkũraga kwanyu thutha wa mĩaka 3 mĩaka 5 rĩ Ngai okire no ũrakora mũndũ ena ũndũ angĩka na ndekaga aikarĩte o ũguo etereire Ngai o Ngai oke amũrathime Ngai oke mwĩke wega no mahoya rekei andũ Ngai tũhoe na twĩke ũndũ tondũ Njoroge witũ twoe na twĩke ũndũ rĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ ihinda rĩa Ngai gũcenjia ũtonga ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa thĩ Ngai nĩ arenda kũnengera andũ ake no nĩ arenda o mũndũ amũkore handũ harĩa angĩrekereria ũtonga ũcio wake. Ũguo Daudi akĩra Ngai ahiũhe ahiũhe ni tondu ni aramenya Ngai angĩũka he harĩa kũigĩrĩra guoko Ngai angĩũka ng'ombe-inĩ ici Ngai angĩũka mbũri-inĩ ici Ngai angĩũka wĩra-inĩ ũyũ Ngai angĩũka mũgũnda-inĩ ũyũ Ngai angĩũka ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga nĩ atĩa mũndũ ekaga mũtungatĩri ũyũ rĩ nĩ ekaga study mũtungatĩri ũyũ nĩ oete kiugo kĩa Ngai agĩkĩra mũtwe wake kana hĩndĩ ciothe no ugire ndarĩ na Biblia ndangĩhunjia niĩ ndigũkuĩte Bible tondũ kũrĩa hunjia metagwo mahunjia akauga niĩ ndigũkuĩte kĩ ndigũkuĩte Bible ũkarigwo no nĩ wĩra wake rĩ Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Bishop Francis Muiruri nĩ ngatho cia mwanya mũno. Bishop nĩ ũndũ wa andũ aya ndĩrona magĩtinda makĩũria namba yaku rĩ nĩ ũngĩamahe mathi na mbere tu na gũkwarĩria na gũkwandĩkĩra maũndũ marĩa mangĩenda ũmahoere. Thank you. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16. Amen. 0720 14 10 16. Iyo niyo namba yako ya thimu. Thank you. Turenda Ngai ahiũhe. Amen. Amen. Ucio nĩ Bishop Francis Muiruri no akore kwa Holiness of Christ Church ikoragwo ikore mwena wa Thindigua na nĩ agĩkũnengereria namba yake. Kĩmotho left anawe nĩ ndakuona mũno my brother, asante sana ukauga twĩ hamwe mũno ngũgeithirie
ndungata ya Ngai muno asante sana Kimotho Refti Ngeithine cia Kinya Simon Kasabuni we kuria Makongeni ona we ndakuona mundu wetagwo mundu wetagwo riri Karanja Blacki we kuria Dandola phase 1 asante sana mundu wetagwo Mzee Guka wa Githurai ndakuona kauga Kigooco iko sawa. Dr. Njoroge ona we ndakuona muno kuria nigita wa dread ndakuona muno kuria witeithie usalimike tena sana. Kirima wa Thugunui asante sana thegio muno Dr. Njoroge geithiria team eo no cio ugaga Ngai witu ageitheke muno inyue mo gereira mo. Haya Anania Maina ndakuona Susan Kuria kuria Roiro Dam Sami wa Hana nimekuona sana. Kirima wa Thugunui yoro rigi ukauga hallelujah. Esther Gakuru wa Kigooco Queen asante sana. By the Kirima wa Thugunui ire na Su wa Macharia ni andu akundu kumwe acio ni andu moaine. Kamjoro ka Jerry ndakuona Kido Kariz Monica Watire mundu wetagwo Ann Karostas asante sana. Mundu wetagwo Shege Kinyozi wa kuria Mwiki Thuita aka Motherboard Monica Watire Derito Honest Grace Heta na Maggie Favored asante sana. Shiro Msupa na Peter Petro Kenya bed mukinyie hau muri aige muno Ngai amurathime muno mundu akijikiria rwimbo rwake ni ngugikorwo ngirorora. Mundu wetagwo Muthoka we kuria Kawaida ukauga uko ndani geitheka muno asante sana. Riu ni kuhoya na gwika undu haha ni hega makiria. Bishop marauga riu ni kuhoya na gwika undu to kuhoya riu ni kuhoya na gwika undu gutiri undu ungi andu ni moe makinya nigetha Ngai onekane. Amen. Ona andu aria manguithi nduramenya no makinya moire mafio na Ngai nake akionekana keitu iki undu Ngai ni kuonekana. Amen. Amen. Asante sana Bishop the theater ni ngumunegereria ndagika ingi tutanarikia niguo agikorwo agithie na mbere na gutuhe kiugo na tuhoere. No umuthi ni ariria bururi ati to mahoya no nginya mundu o wothe etikire kiondu onawe agikorwo ni urenda kuona Ngai na neuga maundu mafata muno auga ni kuigua Ngai na gwathika auga ni kuigua mugambo wa Ngai na gwathikira mugambo ucio na mundu wa Ngai reke ngwire agikorwo ni tugukinya handu haria Ngai aratutwara no nginya tuigue mugambo wa Ngai nauga ni guthie tugetikira tugathie riu noguo ni tukuona Ngai maundu-ine mari mothe. Amen. Asante sana Ngai ni mwega ndarora uguo ngona ni thaa 5 etukitie ndagika 5 cio tuko mathaa mega ndui no nginya nenda guikara uguo ngikumenyithagia mathaa guo nawe ugakeigua wi mbere thaa 5 kahitukia ndagika 5 cio tuko. Kiumia giki gia gukungwira uheani wa motungata kuri customer neo Customer Service Week ni turacokeria ngatho aria othe matirithanetie na ithuĩ aria makambuni maria makinyagira mamilioni ma customers ao kugerera ceceni ĩno ni turetĩra gwitanio nawe. Thengio kuma Ngorogetina asante sana ni gutangathithia na ithuĩ. Thengio kuri we muthikĩrĩria witu ni gukorwo we witu utatutiga. Thengio ni gutheremia ngumo itu njega thĩ yothe. Nima uyu ni wendo. Happy Customer Service Week kuma kuri ithuĩ Muoroto FM. Asante sana ni ndiramuona muno inyuothe muri mitambo-ini asanteni sana. Bishop ageithio ni Bishop ungi witagwo Julie kamwe wa Christopher usalimike sana. No ageithio ni ndungata ya Ngai itagwo Kennedy Mwangi asante sana. No ageithio ni Joe Modia rajira kuria Ruiru asante sana. Na inyuothe mukiri mitambo-ini koge wa Nyakahora kauga twi hamwe muno wa Nduhu Nyakahora Iego Kangima kwa wa Muroti nega. Esther Gakuru ni ndakuona Kamjoro ngikuria na nyukio nawe uri mitambo-ini asante sana. Ndungata haha iretwo Kagwe wa
wempa kagwe wa wempa onawe ukanjira wimita niguo ni kagwe wa wempa ugeithike muno asante sana Joe Modia we ni ndakugeithia ucio ngeitageithĩtie ha Kimothoro FT guka PC kamjoro wananyukie na Simon Kasabuni nyothe muno ngamuona mbarikiwe tena sana. Haya Bishop no tuthiĩte wega nĩ tũracoka nake na kiugo kiu nĩ kĩega. Yes, in fact ona Joseph Brothers Cafe nawe nĩ ndakuona no anyandĩkĩra ubarikiwe tena sana kanjĩra wow kiugo kĩega na nĩma o nginya tũigue kiugo tũigue mũgambo wa Ngai na twĩtĩkĩre na gwathĩka. Muoroto FM Band aba mũnjĩtĩkĩrie kidogo haha ni hutie no niguo tũgĩcoka rĩ no kũmanembia. Muoroto Express Kigooco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa Ûgooci Nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩgocana nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ ugakora arĩithu witũ tigana nao acio nĩ gũthondekwo mathondekirwo ithuĩ nĩ gũturwo nĩkĩo ũkora mũthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekĩra Kenya thabia akĩmĩaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iugaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa Ûgooci ikĩra twara barĩ ũtũgoce nyĩmbo marumi nĩ maandĩko ma Mwathani kũrĩaga hamwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Kigooco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa Ûgooci nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩgocana nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ ugakora arĩithu witũ tigana nao acio nĩ gũthondekwo mathondekirwo ithuĩ nĩ gũturwo nĩkĩo ũkora mũthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekĩra Kenya thabia akĩmĩaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iugaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa Ûgooci. Jeni Mamorio. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo mori yangu hapa hivi.
kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatanap. Walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sanajiita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Tigie indo citu ciothe nĩguo tũtungatĩre Roma tukare ona kĩnandũ gatũrĩa nĩmeta igana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo tukare ona tuongererwo muoyo nĩmeta igana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo tukare ona tuongererwo muoyo. Igana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo tukare ona tuongererwo muoyo igana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo tukare ona tuongererwo muoyo igana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo tukare ona tuongererwo muoyo igana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo tukare ona tuongererwo muoyo. Nikiama urikirwo ni mwathani nikiama urikirwo ni mwathani nikiama urikirwo ni mwathani aiya boni waigua nikiama wena waida nĩ kĩama gũkorwo wĩ muoyo mũthĩ nĩ kĩama ũrigĩirwo nĩ mwathani nĩ kĩama ũrigĩirwo nĩ mwathani nĩ kĩama ũrigĩirwo nĩ mwathani. Nĩ kĩama gũkorwo tarĩ mũrwaru nĩ kĩama ũrigĩirwo nĩ mwathani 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 nĩ kĩama nikiama urigĩirwo nĩ mwathani. Niĩ nĩ kĩama
kiama urigirwo ni mwathani ni kiama urigirwo ni mwathani ni kiama urigirwo ni mwathani aiya kuri moyo ni kiama gĩaku Ngai ni athuri mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka athuri mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka Jesu ni iga rekoire nitakinyenyeka aiya Ngai witũ anake mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka anake mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka Jesu ni iga rekoire nitakinyenyeka Jesu ni iga rekoire nitakinyenyeka aire tu mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka aire tu mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka aire tu mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka Jesu ni iga rekoire nitakinyenyeka tumia mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka tumia mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka tumia mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka Jesu ni iga rekoire nitakinyenyeka andũ othe mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka andũ othe mwehithe ruguru iga nitakinyenyeka Musa kwĩrire tutarĩ na ndikiuma tutarĩ nawe ndathiĩ ndĩnyikie gũthiĩ kwĩra ndũnũ andũma gũthiĩ kwĩra ndũnũ andekia tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩ tũkinya maiya maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩra ithuĩ nĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukaga tũtũmĩra mwaki nĩwerire Musa andũ aya nĩ aremi ndingĩhota gũtwarana nao nĩguo ndikanyitwo nĩ marakara ndĩ njĩra-inĩ ndĩmaninĩre kuo tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩ tũkinya mĩiria maitũ ndũgatindĩrĩre nĩtũtũmĩra ithuĩ nĩtũtongoragie kwĩ mũthenya ũtukaga tũtũmĩra mwaki Ngai witũ tũtongoragie mwathani
Tũtongorie Ngai nĩ twagũthaitha nĩamu tũtingĩhota gwĩtongoria. Nĩithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũgagũtiga, njĩra-inĩ ciaku tũgakwamũka. Nĩwe mwĩhokeku we ndũcenjagia mũtugo waku, mũtugo waku nĩ kwĩhokeka. Tũtũmĩre ithuĩ nĩtũtongoragia kwĩ mũthenya ũtukũ watũtũmĩra mwaki. Oi tũiguĩre tha Ngai witũ, tũiguĩre tha. Nĩithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũgagũtiga, njĩra-inĩ ciaku tũgakwamũka. Wĩ mwĩhokeku we ndũcenjagia mũtugo waku, mũtugo waku nĩ kwĩhokeka. Nĩtũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũkinya, mehia maitũ ndũgatindĩrĩre. Nĩtũtũmĩre ithuĩ nĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watuko watũtũmĩra mwaki. Oi ogo moko-inĩ maku Ngai mwene hinya wothe nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre. Nĩge ciana cia Isiraeli iria na ũkĩ bũrũri wa Kanani merirwo iria na ũkĩ. Ciana cia Isiraeli merirwo iria na ũkĩ bũrũri wa Kanani merirwo iria na ũkĩ. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Ĩyo nayo kuona mathĩna nawe wacoka na thutha, kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩngĩria na ũkĩ. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Ĩyo nayo kuona mathĩna nawe wacoka na thutha, kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩngĩria na ũkĩ. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Oi Ngai witũ tũtirĩ iria na ũkĩ mũno, nĩ tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ ũgatũhe muoyo. Ĩyo nayo kuona magerio nawe wacoka na thutha, kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩngĩria na ũkĩ. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Gĩtiria na ũkĩ gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Oi gũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũra. Ngai witũ Daudi na Jonathani nĩmagĩire mwĩhĩtwa, nĩmakĩra norĩo ngaririkano ũrĩa ũngĩ. Nĩo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Aiya thayũ ũcio nĩguo wendo ũrĩa wa ma. Niĩ ũrata wa Daudi marĩ na Jonathani, nĩ ũtũmĩte Ngai aririkane rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ.
Maguta wa Daudi Mari na Jonathani Metekayeri Kaneruri Israeli Eneo aule uturi Eturi kanetwa Etweka Jonathani nani etweka Daudi etweta nile tutulie layo Eneo aule uturi Eturi kanetwa Etweka Jonathani nani etweka Daudi etweta nile tutulie layo Mugore na thakame yaku Eni mwathani muonokia wa muoyo wakwa Yakorire na thora munene Eni yake oro ningei tuthakame Eni yake oro ningei tuthakame Ni mugore na thakame Ni muithe anene Aria twĩtagĩota gũkinyĩra Aria twĩtagĩota gũkinyĩra Wakuhe nawe mũthamaki Nĩmũhire Haleluya Enisadira kamiseki ya Abedinego Gakwĩinamĩrĩra mũhianano Eni maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia Maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia Niĩ ndĩ mũgũre na thakame Ndĩ mũithe anene Arĩa twĩtagĩota gũkinyĩra Arĩa twĩtagĩota gũkinyĩra Aiya Ngai witũ ũrotũra ũhithĩte ma nĩgetha thũ cia muoyo wakwa itikanoneka mwekema Eni mũthenya nĩ ũroka mwathani acoke Anjĩre tinũke gwitũ kwega Andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ Andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ Niĩ ndĩ mũgũre na thakame Ndĩ mũithe anene Arĩa twĩtagĩota gũkinyĩra Arĩa twĩtagĩota gũkinyĩra Jesu ũhithĩtwo Ũthikĩrĩrio nawe hitho harĩ Jesu Gako hitho-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Hau noho harĩ thayũ Eni thũmbĩotorie rĩarĩrĩirio Ngambĩ-inĩ ya igũrũ Eni nake Saitani na njamba ciake Agaconoka akĩmĩinia Eni na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ Ndoĩ ti wega Ndatũire itoĩ na ndiũĩ Na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Eni ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩakwa igũrũ Eni na mũtheru nĩmenyithĩtie ĩtigarĩtio nini Eni na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ Ndoĩ ti wega Eni ndatũire itoĩ na ndiũĩ Na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Eni ndĩna gĩkeno ndaririkana Gĩkeno gĩakwa igũrũ Mũtheru nĩamenyithĩtie ĩtigarĩtio nini Eni na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ Ndoĩ ti wega Ndatũire itoĩ na ndiũĩ Na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Kĩgoco nĩ irio cia Ngai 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 Nĩ irio
Rekei tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai rekei tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũgoca nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio nĩkĩo tũramũinĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũinĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio Ngai tũkĩmũinĩre Amũkĩrogoci wothe mwathani ĩni andũ maregire Ngai Isiraeli akĩoya ithũmĩana na nĩ Jezebeli Jona ũguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mũmenya Jehova nĩwe Ngai akamũmenya nĩwe Ngai nĩgũkĩgĩa ng'aragu nene Isiraeli mũthamaki agĩthana Jueli Tesario akĩra andũ othe na nabii macemanie kĩrĩma igũrũ Elija akiuma mũciĩ arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mũmenya Jehova nĩwe Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ nĩ Jehova tũmũtungate nĩkĩo korwo nĩ bari na tũmũtungate Elija akiuma mũciĩ arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mũmenya Jehova nĩwe Ngai thayũ wa Kristo ũrogũkinyĩra mũthikĩrĩria ũrogĩa na ngoro cia nyuma thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno ona inyuĩ nake Kristo aramwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno ona inyuĩ airĩtu Kristo aramwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno ona inyuĩ athuri Kristo aramwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ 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 wa Kristo ũrotuĩka igai rĩanyu makanitha-inĩ twaria thayũ wa Kristo ona inyuĩ andũ othe Kristo aramwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno ona inyuĩ andũ othe Kristo aramwĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Jesũ arĩho kĩgoco gĩthiaga wega gĩthiaga Jesũ arĩho kĩgoco gĩthiaga gĩtabu gĩkĩcane Jesũ arĩho mĩtambo ĩthiaga wega ĩthiaga Jesũ arĩho mĩtambo ĩthiaga gĩtabu gĩkĩcana Jesũ arĩho atakathi maikaraga wega maikaraga Jesũ arĩho atakathi maikaraga watakuigizana.
Hallelujah. Tithero Jesu ariho maundu mothe mathiaga wega. Jesu ariho kigoco githiaga wega. Jesu ariho maundu maku maguthie wega thiini wa ritwa ria Jesu. In fact ona Jesu ariho ona kiugo giake githiaga wega. Jesu ariho rucio rwaku ruguthie wega. Jesu ariho maundu maku na magukwagirira thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana ukore kwa Muoroto FM haria hothe ukire wewe Kenya na wewe kurana Kenya. Ngatho cia mwanya muno ni gwicagurira Muoroto FM na muno makiria gutua itua ati we ndukauma guku kwa Muoroto, na nikio tukwiraga ni tukwendete na wi wa bata, na ithuĩ tugakwirira ati tene tene tugutura turi mugambo wa ma, mugambo ngihoka, mugambo we ungitura wirigireire. Amen. Asante sana. Riu ri ukijitikirie tutanacoka kwi Bishop Francis Muiruri ndrona thaa ithano yatigaria ndagika thaa ithano na nuthu tukitie ndagika 38 kuria guothe ciathe ikunukagira rugongo ithũĩro irathĩro ona mũhuro wa thĩ. Muoroto FM News ikihurutana igaturehera maria marahanĩka bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Muoroto FM News. There is nowhere in the constitution o muthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtûgooce nyimbo marumi ene madeko mamwathani kuriaga hamwe irio ciakwa rugendo-inĩ. Igoco nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci. Nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora ari ithu witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabiũ akemyaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o muthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtûgooce nyimbo marumi ene madeko mamwathani kuriaga hamwe irio ciakwa rugendo-inĩ. Igoco nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci. Nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora ari ithu witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabiũ akemyaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o muthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci.
Asante sana na Bishop no ageithio muno nä må tongoria å mwe wa gå kå gwitå etagwo Edwin Wachira nä aratåthikä rä ria nä ndageithäka må no å guo kä menye management ä othe wanasikia neno etagwo Mr. Edwin Wachira nä ndageithäka må asante sana rä u ndä renda gå gå cokeria kä gongona nä guo tå thi na mbere tigire watwä ra nä kå hoya na kå ruta wä ra nä kå hoya na tå rute wä ra Njoroge na watiga watwä ra nä kå igua må gambo wa Ngai na kå wathä yes na korwo twathĩka rĩ nĩ warikana thĩinĩ wa Isaia 19 yes yuga tũngĩigua Ngai na tũmwathĩkĩre indo iria ciothe njega cia thĩ maigũtuĩka citũ amen ũcio nĩ Ngai werire mbarĩ ya Isiraeli ũguo na kiugo kĩu ngũkwĩra nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ arĩa tũkoragwo nao na arĩa tũhunjagia nao na makĩria arĩa tũtwaranaga mũno nao ndĩmeraga mũndũ angĩmiti requirement cia Ngai maũndũ nĩ mahũthaga na mũtũrĩre nĩ ũhũthaga tondũ Ngai ena kĩrĩa gĩothe tũrabatara angĩkorwo na ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa na ithuĩ arenda na ũngĩrora nginya mbarĩ Israeli rĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ rĩ nĩ ũgũkora atĩ andũ acio maikarire mĩaka 40 matiarĩmaga Njoroge na nĩ marĩaga na makanyua na kĩrĩa gĩothe mabataraga Ngai nĩ aprovidaga na kĩo kiugaga atĩ nginya iratũ ciao itiathirire na nguo ciao itiatarũkire ũguo mũndũ wothe wathĩkagĩra Ngai Ngai nĩ aprovidaga na Ngai nĩ arĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkĩra mũndũ wake tondũ njĩra cia Ngai ona itingĩmenyeka ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe witũ wa kanitha arutaga wĩra wa bundi na agĩthiũrũrũka mũno agĩetha wĩra ũcio na akĩaga no rĩrĩa acokire mũciĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũnoga na nĩacinĩtwo mũno nĩ kariũ agĩthiĩ agĩkoma no agĩtĩkia Ngai atĩrĩ we Ngai tondũ njĩra ciaku nĩ nyingĩ no ũcihũthĩre ĩ nĩ ũramenya mbea yaumire kwa neighbor aiguire kĩndũ kĩa mũgũtha aigua kĩndũ kĩa mũgũtha rĩ gũthiĩ kũrora rĩ nĩ ngacibũ na yohetwo 200 no kĩrĩa mbea cokerie neighbor rĩu rĩ Ngai njĩra nyingĩ mũno cia kũruta wĩra wake angĩkorwo mũndũ nĩ ekũhota gũikara na gwĩka ta ũrĩa Ngai arenda ũguo tũkuga nĩ wega mũndũ ahũthĩre hakiri ciake wega tondũ rĩrĩa tũrarutithia hakiri citũ wĩra Ngai nĩ ekaga maũndũ manene mũno tondũ ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ rĩ andũ aingĩ mũno nĩ mararega kũrutithia hakiri ciao wĩra ũgakora andũ mararutithia hakiri ciene wĩra ũgakorwo no korwo nĩ maũndũ andũ aingĩ mũno maũndũ marĩa mareka nĩ gũkobia nĩ mafotokopi ma maũndũ maingĩ mũno mekuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ andũ nĩ maregire gũtuĩka o ene mũndũ akĩrega gwĩciria we mwene kana kũria Ngai atĩrĩrĩ niĩ Ngai wendaga ngorwo ngĩka atĩa mũndũ akona tondũ rĩngĩ Bishop Muiruri Ngai nĩ aramũrathima thĩinĩ wa ũtungatĩri ũgeciria no ũthiĩ wanjie kanitha nawe nĩgetha ũkĩgĩe kĩrĩa ngĩte nakĩo aca ũngĩkamenya harĩa nyumĩte Mr. Njoroge ngĩgakinya haha rĩ nĩ tha cia Ngai hĩndĩ ndakwĩra ndarĩaga mataĩri ma ngũkũ na ngingo no mũthĩ ũyũ no niĩ njĩtagia kĩmwe na kĩmwe ngagĩtindĩka na Ngai akandeithia mũno akahe hinya tondũ nĩ hoyagĩra irio itanamba kũrĩa nĩ wamenya ona gũkĩhota kũrĩa no kĩamba nĩwe mũndũ akĩra Ngai akĩmũteithia na gũkĩrĩa ũguo nĩ tha cia Ngai ikinyagia mũndũ hau Njoroge ũguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno andũ a Ngai tũmenye Ngai erĩndĩ na ithuĩ rĩ nĩkĩo tũrorania atĩrĩ ithuĩ twĩrĩndĩ tondũ Ngai endĩ gũtũrathima rĩ tondũ Ngai endĩ gũtwambararia ithuĩ twĩrĩndĩ mũthikĩrĩria we wĩrĩndĩ nĩgetha Ngai akũrathime ngũroraga maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 17 nakĩo kĩu nĩ kĩngenagia mũno hĩndĩ Jesũ athire kũhunjia kũndũ akũrĩa gwĩtagwo Kaperinaumu agĩkorwo nĩ kanjũ ya kũu akĩhunjia na andũ acio mokire merekeire harĩa Petro arĩ makĩmũria inyuĩ rĩ nĩ mũrĩhĩte igoti mũnene ũyũ wanyu nĩ arĩaga igoti kana kũhunjia gĩa karĩthiti magĩũka mena ũru mũingĩ mũno kanjũ ndĩanjia bunjo rĩu yanjirie bunjo tene mũno ona hĩndĩ ya Jesũ yarĩ o kuo na rĩrĩa mokire magĩkora rĩ Jesũ akĩrora mũndũ ũgwĩtwo Petro ũrĩa hahũrwo nĩ wamenya andũ acio mambaga magũka makahũra mũndũ rĩrĩa onire Petro ũrĩa ena guoya rĩ maandĩko marauga akĩmũhĩta na mĩario akĩmwĩra Petro nĩ amarĩhagio igoti nĩ andũ arĩa metanĩtio na mũthamaki kana nĩ arĩa matetanĩtio nake akiuga nĩ arĩa matetanĩtio nake na tondũ Jesũ matiagĩtanĩtio na mũthamaki rĩ hau Mathayo nĩ tuonagia harĩ andũ matarĩhaga igoti na harĩ andũ matarĩhaga igoti kuma tene rĩu nĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Petro akiugire nĩ arĩa matetanĩtio na mũthamaki rĩ akĩrwo nĩguo nĩ wamenya
tondu aria maria muthamakire acio ni marekagirwo maundu-ini mamwe kana ni marekagirwo magoti-ini mamwe matiikaga atia na ni uraririkana ndeto ino ngwiciria umini na hindi ya Daudi tondu ni uraririkana mundu gwitwo Sauli ugite mundu uria ukoraga Goliathu family yao ndikari haigoti thiini wa Israeli uguo ri ni undu wa wira ucio warutirwo ni Daudi ngwiciria kiundu kiu kiana githie gitambite uguo no riu ri Jesu erire Petro atiriri tondu matiari kindu onaki account ya Jesu na ministry ya Jesu ndiari onaki erire Petro nigetha tutikamahinge thiini wa Mathayo 17 mwari wa 27 nigetha tutikamahinge ndirenda utengere iria-ini uthii unyite kiugo na kiugo kiria ukunyita kia mbere uhingure kanua ni ugukora kina mbeca hau mbeca icio uke undire igoti na wirihire nigetha andu matigane na ithuĩ twendere Nigeria uguo kwi maundu mangi Njoroge tondu ino ni thi no nginya tumeke no nginya turihe magoti tutingiriha na mahoya asa no nginya turihe thitima tutingiriha thitima na mahoya ati tondu ke andu a Kenya Power ni moka manjie guthio mahau Njoroge witu ndingithie petrol station tondu muyurie na thiomi nyanjie kugariba shanta na mama Zaya gikirira ngiri 5 Holy Spirit ni ekuria guguthwo kana jitirwo security umbadu te bio uguo ri kwi maundu marabatara nigetha tumakinyire no nginya tutie bidii na niguo njugaga atiriri Dr. Njoroge ona ngikuru mutungatiri angiona kanitha wake nduramwira aikare thi ni atige guikara thi ni atige gwitwo full time minister na mundu tondu aretwo full time ri sadaka na taithire roka ndingihota kumurugamirira he andu kanitha kinyaga Njoroge witu ni undu wa kuriha ngarama ugakwirwo na wikare thi tondu kanitha wana mwana wambaga gukuria ukamba ugakuria na indi urakuria gutiri mundu waragia Njoroge andu makoragwo makirite uguo makwiroreire no riria kanitha ugakwira riu thwaraga kari kega tondu nawe wanathie maguru hindi yo niguo andu manjagia kuga ni uraria mbia ciao no riria we wahuthiraga ciaku matiikaga ati matiaragia uguo njuge atiriri ona ithuĩ ndungata cia Ngai ni tutuike good example kuri andu aria turatungata tumonie kuruta wira na moko maitu tumonie ona ithuĩ ni kuri undu twikaga Daru Njoroge ona thaa ici ungithie nginya ngari-ini yakwa ino ĩ haha nja ndũngĩaga gumboot na ndũngĩaga apron tondu nie weekdays nene maga nie weekdays kuri uria njikaga ndina maundu maria njikaga uguo ngingora ringi ndina official cia kiria cia weekend ndũngĩtĩkia neni ona kuri andu manoka makanjuria Bishop Muiruri eku na angĩ makahoya namba cia Bishop Muiruri ngamera nĩ ici no ndukahure thaa ici tondu ndangĩoya thimũ thaa ici nĩ njũĩ harĩa arĩ ngamwĩra no ũke thaa 10 kana thaa 10 ũngĩmũhũrĩra nĩ ekuoya ona ũngĩũka thaa 10 ũkũmũkora wabici tondu hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ ndĩhete mathaa ma kũruta wĩra na thaa 10 agĩũka agoraga ndihumbite riu ki Bishop agoka kanjira ona ni mwana ciaku ciheire namba ni ikorire gukunja no nie nyuma kimwana ni kugaruka ndekathia tondu yo nyuma na official ya mwena uria ungi na nie ritwana twakwa tutingihuta na maitho makwa matingikorwo marorete kiondo giki na kwi maundu itangika ni tondu waki ni ndirerutira wira na moko makwa uguo ni wega muno Njoroge witu tumenye Ngai witu agiukari eguka tokiu nikio kiuma kiugo twire Ngai ehike oke maundu-ini maitu nigetha marathime miturire itu icenjie na maundu maitu magirire uguo tukwira andu atiri tukirikiriria Njoroge ni wega andu moe makinya andu o mundu ni o ikinya ri undu angika ni tondu undu ucio ngika ri niguo ngiuma kiria bataraga thini wa undu ucio ngika niho he ngari iwabataraga thini wa undu ucio ngika ona ngiro andu ingi aria Jesu etire ndetire andu aria maikaraga aido asa etaga mundu wothe wi wira-ini akina Petro makorire magitega thamaki akimera okainga mutu ategi a andu ungirora mundu gwitwo Mathayo ri ari ki tax collector ari wira-ini wake andu ingi ungirora andu aria Jesu etire etaga mundu urekondu tondu mundu no ka thiini wa ministry ndeguka guthaya mundu ni arikaga undu uguo ni egutuma ministry ki ati ya barare ni egutuma wira wa Jesu thie na mbere uguo ngwenda kwira andu a Ngai rekei turute wira na moko maitu undu ungi tumenye uhoro ucio twaria Njoroge tu ni unyiriria Kristiano ingi muno uhoro wa ihaki
nohoro wa cai kamundu kahutu andu ni turabatara tumenye na kuiguithania na mundu utanakinyio igoti utanakinyio mbere tondu andu maugaga ni tuthie ona njera cia kiirwo andu ni andu ingi muno maugire uguo na riu me njera na ni urimu wa makinyirie njera korwo mundu ucio authirire ugi ndangiakinyire hau ni ndari na mutungatiri umwe Njoroge anoko ni arathikiriria tondu ni horo wa ma na tugigithie kuria gugitagwo Uhuru Park na riu ri tu Uhuru Park ri agikinyanga mahua ni akionirwo ni kanjo na agikinyitwo na thutha uria mundu anyira ni mutungatiri riu ri mutungatiri ucio nerirwo ni andu acio akirwo atiriri wiyariririe tutana ukinyia ke akiwa ni ndingihakana na ndikaruta mahaki na ni ndi muhonoki akirwo no honokio waku ni tugithi na mama githi andu acio tondu matire na Ngai thiini wona ti ahonoki makinya kuria ri mutungatiri ni ahingirirwo na wituika cira wake ni wa rucio ni akaroki igoti-ini ni uramenya twathi igoti-ini cira uria wari kuo ati mutungatiri ri ni thayo arathukagia aroya maratathi agikagia bara na guthuguma bara leo ni wala sirika be haha mutungatiri marathikiriria pastor arekaga atia arathuguma bara agikagia maratathi bara agithukagia ki thayo wa andu kiu nikio athitangirwo na gugituika nigetha ume thiini aurwo faini ya ngiri cigana 5,000 arutirwo 5,000 nigetha ume thiini na ni urimu mutheri ni urimu mutheri aguteanga mahinda na kwaga guthoma kiugo gaki understand ati kwi maundu turabatara gwika nigetha turinge murimo uri ungi no gaka niko gatarasa no ndukwenda we kugera gatarasa to tiwe wakite reke mwathani njakire yakwa ni kugera gaka Njoroge ke mwathani njakire yakwa Njoroge andu ingi muno ni marusite indo ciao na makarusi kiria opportunity njega muno Ngai akamahe kana Ngai angimatwarite position cia iguru muno no ni tondu wa kurigwo na ni tondu wa kwaga kwimenya na gwitaukwo ni kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Hosea andu akwa moraga ni kwaga umenyo mundu wothe utari na umenyo ni mundu muritu oguo andu na njira ngiri andu a Ngai turaga ni gukimimara no tuge kiu gukimimara ni gukimimara Njoroge tondu tutirahota oguo raigwa Jesu no igwa Jesu ni akorwo na ne amenya ndari na kindu ndanajia kuoya na ndanajia kuga andu acio ati fire ndanajia kumaikiria fire mahie kana magwe asa era Petro di kwenda tumahinge tengera iria-ini unyite kiugo kiu ni ukuruta mbeca uke undihire igoti na wirihire nigetha tuhunjie injiri tutari na mathina uguo ri andu a Ngai nigetha twererie mathina ri to mahoya ruta wira na moko maku iko uria ngienda endia mitungo okorwo wira uria ungi ni wagire Njoroge niguo twauga iko imiega muno kwanza mundu ni athie gure matumbe ciringi 400 uraredi itumbe ru ndirona riu rendi 25 kana 30 ugakora mundu ucio ni athondeka faida njega muno na Njoroge ni undu wi hinya muno uthi umirire mundu mwire urenda tu ukombere 500 age gugukombera 5 tu makwanjiriria kabiashara kabiashara kwege guthondekera mangi 5 rucio wa guthondekera ngiri rucio rurungi wa guthondekera mangi ukirikie mwisho wa mweri ugakora wina ngiri 25 na uturaga na musara wa ngiri 10 uguo korwo no tuhuthire hakiri citu wega Ngai witu ni arekereirio tonga ende nie guku ena matunda no ni ithu tukuhuthira hakiri cia kumirima icembe Ngai ndegutuhe na ithu tukumenya ri kumako na ni ithu tukumenya bucket ye kumako ya gutahirira mai uguo ri okorwo ni tukuhuthira hakiri citu wega Ngai ni eguturathima na Ngai ni egutwambararia tugato mahoya tu ni mahoya na kuruta wira andu othe ni mahoya na kuruta wira tuguthiuruka tu na tigutwika andu aria andu makoragwo thiini wa ibuku ritagwo ria Judges 11 metagwo miuku andu acio ni aria makoragwo gutiri undu mekaga mayagwo 200 agatumwo kana kunda ngutume mundu ucio yo 200 akunda kanyamu agatumwo agathia kaugiriria mundu kana agekaga atia no mundu wothe urahuthira hakiri ciake wega Njoroge ni undu wi hinya muno mwake na 200 atindi akumite thutha uguo ngwira andu a Ngai reke turute wira na moko maitu
na rekei twihe itio na rekei twike maundu macio tuonaga ta matari bata nimo makuite indo iria njega nimo makuite mbeca uguo ngwira andu a Ngai uguo na aria othe marathikiria thiini wa muoroto ni njui ni waigua na ni njui ni ukuoya ikinya onokorwo nduri muono kuoya ikinya witikie Ngai wihoke Ngai ni tondu kwihokea Ngai na gwitikia Ngai ni utonga munene muno Ngai ni acugurikagira ciana ciake Njoroge na ithuothe turi andu a Ngai no tutwika ciana cia Ngai ni kwihoka thakame ya Jesu Kristo twamwitikia na twamwihoka tugatwika ciana na mwana wothe ni mugai uguo kiria Ngai enakio wina right ya kwamukira na nikio tugire ndingi atiriri Njoroge acio mena makari macio manene ri matietaga Ngai baba ithu tukamwita anko asa gutire mwana wa sister ya Ngai ithuothe twombirwo ni Ngai uguo giko twi ciana cia Ngai twina kihoto gia kwira baba ndathima baba ingura meciria menye uria ingiika baba ndeithie kumenya ni atia wendaga njike nigetha nginye haria ndirenda gukinya tondu ngirora mwaka wone ni uthire na gutiri undu rathie na mbere umenye wi haria hatagiriire ni wega kuria Ngai ona matura kwi matura mundu aturago hinyereka Njoroge tari guku ni witi gwitu we wajira umite Naikuru nina ni nyumite Nyandarua na turathamaka Kiambu turathamaka Nairobi ni tondu wake kirathimo gitu gitiari Nyandarua na kuri andu angi maumite guku magathie Nyandarua na makagwagacira kuri andu mathite Naikuru maumite guku na makagacira uguo Ngai agatucenjania ni wega mundu kuria Ngai atiri haha ndi mwathani ri ni hojagire ni gukorwo ndi na toguo wiki Njoroge reke ndikie na giki ndio amenya ndaika ciakwa ne rekia tu nakio rekia giki Njoroge ona kanitha ungi no uratura kanitha-ini andu rathimagwo comoka comoka thie kanitha ungi urore kana Ngai eku to no kuri riri Njoroge witu wikarite hau na ihinda ria mutungatiri ucio ni riathirire hariwe umenye kuiheo ithano cia gwaka mwiri wa Kristo na mwiri wa Kristo ni nie uguo ngikorwo mundu uria ni bundi wa mahiga peke ndakinya ni kuosuma ni ukanjoa uguo ngaregera hau uguo gucenjia kanitha iyo ni health ya muturire wa kiroho na ni wega muno andu matige kwirwo gucenjia kanitha ni umaraya ni Njoroge ngiatuika bishop thiite makanitha 11 ngetha Ngai tondu gwitu kwari na moritu maingi na mathina maingi na ndethaga Ngai unginina mathina makwa na magwitu ngathie guku ngakora ndiramuona ngacenjia ngathie kuria ngakora ndiramuona na nino Ngai ndethaga ndiari no ndungi tondu ni njui ndi ngaheo muoyo na muoyo ni ngaheo da after miaka 70 90 na ku miaka igana niguo njitikagiria Ngai uguo ciamwo ni uthingu no utheru nigetha ngakiheo muoyo ndi mundu ri gutura thi atia icio nicio ciuria ciakwa na tondu ndoka guku ndiraigua Ngai ri na mirigo iria ndinayo ndaumona yo ri ni kuingithie njaurwo mirigo yakwa uguo ni wega muno akristiano mamenye guthie haria na haria hangi iyo ni health ya muturire waku wa kiroho no tie kuo ni mutungatiri tondu ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina ona ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama akaigirira kuguru metha iguru uguo ni wega muno mundu kwirora na kwimenya na gwitaukwo wo ikinya kuringana muturira waku no coke utige kumakio ni irumi iria itigagirwo andu tondu irumi icio gutire handu ithiaga Ngai niwe mukinyia wa kirumi na kirathimo ni ndingihota kwirumira andu aria ringi maumite kanitha gwakwa Njoroge ni tondu riri matuko macio Ngai ahete macio nimo ndagiriire ni kumateithia hau maumire ri ni aria Ngai onire ni uramenya kwi miti Njoroge itiraga nyumba giakwo na miti itiraga nyumba giakwo ri ingirikia gutire nyumba ikorogwo hari iguru ri ndiri wira ungi ibatarite thie igatire kundu kungi na kuri andu Ngai ahuthiraga uguo ta miti iyo mathie magatire kuria kwaruga mathie magatire ku kwaruga miti iyo ni rekwethie netie kurio guthie asa no mundu ndagagithie ni undu wa waganu kana wihia mundu ni athieto ni igua tiri inda ria kwaria ni rieka atia ni riathira Ngai no nginya kurathima haleluya umutho ugane mafiu yothe asante sana ni Bishop Francis Muiruri no akore Holiness of Christ Church mwena wa Thindigua tafadhali Bishop
nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na ihenya ũmũteithie na namba ĩyo akwandĩkĩre kana akũhũrĩre thimũ waima rũciũ handũ hau hagĩkorwo harĩ hega mũndũ ũrenda kũmenya kanitha service ũguo ithuĩ Njoroge tũkoragwo Kiambu harĩa hetagwo Thindigua hau ũngĩkinya hau rĩu tũrauga mũico wa rami tondũ tũrerekerirwo rami no ndiũĩ nĩkĩ ĩragĩthirĩire hakuhĩ na haitũ mũicia nĩ gũgĩtwara twarwo mũndũ agĩũka na rami harĩa thirĩire mbere ya rami hanini ũkuona kanitha Ûgooci kũrũga broti igĩrĩ tu wone kanitha wĩtagwo Holiness of Christ na mũthenya wa Friday nĩ ũmũthĩ mũthenya nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro mũndũ ũngĩenda kũnyona tũhoithanie nĩ ngoragwo ndĩkuo nĩ twaragia kiugo kĩa Ngai na rĩu ningĩ mũndũ angĩenda gũthoma na ithuĩ Sunday no agĩũke ibada citũ cianjagia tene thaa 1 nĩ ũndũ nĩ twendete mahoya no main service ĩkĩanjagia thaa 3:30 no mũndũ wothe wendete mahoya agakinya kuma thaa 1 tũgeitũrũra mbere ya Ngai tũkera Ngai ũrĩa tũrenda tũkamwĩra atwarĩrie na ningĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16 0720141016 na mũndũ Njoroge angĩenda kũbuata ningĩ thĩinĩ wa Facebook kana ona YouTube nĩ ekũngora kũu to ngĩrĩ mũini ndĩna nyĩmbo nyingĩ nyinĩte na nĩ ihutagia andũ a Ngai to ndacinire ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai na mahunjio maingĩ mũno me kũu na thĩinĩ wa YouTube kana Facebook ndĩtaga Bishop Francis Muiruri mũndũ angĩrora Bishop Francis Muiruri nĩ ũgũkora morutani maingĩ mũno kũu na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathi mandũ ake na nĩ ekũmeka wega kwĩ mwanake wako ũkoragwo kũrĩa Banana ĩtagwo Steve Kainan aranjĩra ngũgeithie onake ndamũgeithia anjĩrie ndikoma ndandũ auma kĩgongona ũguo ndamũgeithia mũno rĩo harĩa Banana na Ngai akĩmwĩke wega na nĩ ngũmuonete kũrĩa YouTube ageithĩke mũno haleluya asante sana Bishop nĩ twakena na thengio nĩ gũka gũtũhema atĩ twĩtĩkĩre kũhoya na kũruta wĩra na twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai na twĩke ũrĩa tũrenda na wona Ngai ndaroka haha na nĩo ma ũgatuĩrie mwendo ũrĩkũ hota gũkora ũtũire kũrĩa atarĩ kuo akwĩrage kũu warĩ ti kuo ndarĩ nĩguo ona ũgĩceragĩrwo nĩ kwaga mũndũ tondũ gũkũ gũtikĩrĩ na ko wathiĩ hau mbere no ũkorwo andũ a Ngai makĩrĩ mbũrũ ũkogeithanie na nĩ wega gũcera rĩu ũgathiĩ DC Kiambaa ũkauma kũu ũgathiĩ Holiness wauma kũu ũgathiĩ PBB wauma kũu ũgathiĩ kwa Mwangi Mesaya maũndũ nĩ maingĩ koguo to kũhoya andũ metĩkĩre nginya gũcera makanitha-inĩ nĩthiĩ kesha in fact rĩu ona nĩtũrĩthondeka rĩrĩ kamũcemanio ka andũ athikĩrĩria Muoroto kĩrĩa rĩ Ûtukû wa Ûgooci rĩ tũkorwo twĩna kesha nĩguo mũndũ ahote gũka na no wega Njoroge kũmenya mũyuthi angĩthiĩ kesha ndainga maitho merĩ hoya na ritho rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ ũkĩroraga maũndũ ũrĩa maikarĩte ndwainga rĩmwe thank you mũno Bishop etagwo Bishop Francis Muiruri no kũrĩa Holiness of Christ Church kiumia gĩkĩ ũngĩkorwo no ũhote wĩkinyie kũrĩa Holiness of Christ Church harĩa Thindigua nĩ mũgagĩkorwo mũkĩgwatanĩra na njĩra njega tũtanageithio nĩ Muoroto FM Band magĩtugĩra ũhoro nyambe ngũririkanie atĩ rĩu Muoroto FM nĩ tũkũhingũrĩire mĩrango nĩguo gũtigĩra biacara yaku nĩ yagacĩra rĩu tũgagĩkwĩra tũrehere kĩmenyithia gĩa biacara yaku na ithuĩ tũtigĩre nĩ gĩakinyĩra customer ciaku na arĩa mothe maracaria ũtungata waku nayo biacara yaku ĩgacĩre yandũke na ĩthereme gũtherema nĩguo tugaga gũthegea tũhũrĩre thimũ kũgerera 0704 876 183 0704 876 183 na Bishop auga atĩrĩrĩ to kũhoya nĩ wega kuoya makinya na nĩ wega gwĩka ũndũ koguo ikinya rĩa mbere rĩa biacara yaku gũtherema na gũthegea nĩ gũtũhũrĩra thimũ nĩguo na ithuĩ tũgĩtangathithie biacara yaku 0704 876 183 na ithuĩ tũtigĩrĩre atĩ biacara yaku nĩ yakinyĩra athikĩrĩria othe na in fact Kenya yothe handũ ya rũma tũgeithie na ihenya mũtongoria mathaa maitũ ũmũthĩ nĩ maratũteng'eria kidogo tũgeithie
Tũrĩega mũno. Nyambe njokie ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kanya kau na kiugo kĩu twaheo. Icio nĩ ciugo cia ũũgĩ. So mũndũ athikĩrĩria gwĩciria nĩ ta hakiri. Ngai akũrathime bishop na kuongerera ũũgĩ ũcio nĩgetha ũgoka tukagayana. Nĩtũteithĩkaga mũno ona hĩndĩ ĩngĩ mbere ĩyo kĩngĩ twaiguĩte no twathomire nĩ tũrathiĩ tũthiĩte ũguo o kahora na Ngai nĩ mwega. Geithia andũ othe harĩa hothe marĩ mafans aitũ othe. Ya mũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ makuma thaa 3 nginya rĩu ciakinya thaa 6. Geithie Grace Heta na Mama Tatiana acio angĩ othe. Ya mũrathime. Mũthenya wa Friday. God bless you so much. Asante sana. Ucio etagwo Peter Mburu, barikiwe sana. Tugeithie tafadhali. Amen, amen. Nĩngũcokeria bishop witũ ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau. Wajokia hanene mũno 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 meciria-inĩ makwa. Anya hena karũgano mũndũ ageragĩra na tarĩngĩ kawĩra kau ũrarega kũruta rĩ nĩko Ngai agagũtũmĩra rũciũ wĩta wĩira he mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu ũkerora Ngai aca ndingĩruta wĩra ta ũyũ no kumbe hau nĩho Ngai arenda akũgerie nĩgetha hingo ĩngĩ rĩ ũgatuĩka wa ũteithio. Koguo Ngai wa muoyo akũrathimie mahoya na wĩra. Koguo mũthikĩrĩria witũ wa Muoroto nĩ tũkwendete mũno ũkorwo na ũtukũ mwega tukonana hingo ĩngĩ. Asante. Amen. Asante sana. Rathimo mũno tugeithie tafadhali. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩngũkũgeithia o rĩngĩ amagĩtwo makwa nĩ Sue wa Macharia. Na ndakena mũno tondũ wa kĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na gĩthima kĩrĩ nyotora ngoro nyingĩ na nĩ twakena mũno. Ngai agwĩke wega. Ni mũthenya wa ũmũthĩ ndatinda kũndũ gwĩtagwo Mĩharatĩ na twatinda na andũ agatũra getagwo Muhagĩri hau ũguo kwa Muhagĩri twatinda itũra rĩu ũguo mathiko ma mũthuri wĩtagwo Wainaina na nĩngũtũmĩtwo ngeithi rero ndoka ndĩmũgeithie Muoroto FM Band nĩngwĩtwo ndĩmũgeithie na nawe Njoroge nĩngwĩrĩtwo ngũgeithie ũguo mũkĩra ngeithi icio nĩ cianyu. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgeithia bamĩrĩ yakwa yothe mami witũ kũrĩa tũracanjũra Macharia Wambui na Karanja marathime na meke wega. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM kĩrĩma thũgũnũ igĩthĩka ũrĩ o harĩa ũrĩ na Njeri wa Gathuri na mĩritũ wĩtagwo Ann Muthoni kũrĩa UK. Marathime na mweke wega. Friday tucemanie Ngai atuĩka mũtũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgocithia rĩtwa rĩa Jehova. Marathime na mweke wega. Asante sana. Tugeithie tafadhali ndungata. Ani ndĩ mũkenu mũno nĩ bishop. Tondũ nĩ atwĩra twĩcirie mũno. Maũndũ mangĩ to ũrĩa andũ matindaga atĩ mũndũ aikarĩte kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ areciria. Mũndũ ecirie. Na kaũndũ kũu nĩ ngoretwo ngĩra andũ igana ũna ndona ũrĩa maragĩthiĩ. Kumbe anga to niĩ nyonaga andũ kũrĩ andũ mateciragia. Ũguo na ndungata iria tũtungatagĩra nĩ cikaraga ikona. Ũguo nĩ wega andũ mahũthĩre meciria mao nĩgetha mũndũ ahota gũkorwo harĩa atindaga tiho kĩrathimo gĩake kĩrĩ. Ũguo mũtungatĩri rauga athamĩte kanitha maita 14 niĩ na ndikinyĩte hau niĩ nĩ mana. Nona nĩ ngeretie. Ũguo rĩ no harĩa ngĩrĩ ndigũkĩamba gũkiuma da ngĩgĩthiĩ mũtungatĩri witũ kũrĩa KAG Kamĩrĩthũ tagwo Honorable Sylvester Mwaũra na ngeithie kairĩtu gakwa getagwo Leti gakũnjĩte njũke na kono rĩu nĩ kanini akija ndaikire gũkũngeithie andũ arĩa ngũgĩkora na magĩithĩke harĩa marĩ na mamu wao na athikĩrĩria othe manjanĩrĩirie na ithuĩ tabarĩra ya Ûtukû wa Ûgooci na acio makinyania na ithuĩ hau twakinya. Ngai amarathime na thiĩ na mbere na kũmeka wega na wiki ĩno makorwo magĩthikĩria mĩndino ya mĩtambo ĩno ya Muoroto tũkonana ha o Friday mathaa marĩa twambĩrĩirie kuma thaa 1 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ngai amarathime. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Thabina na Thabina yarĩka no ngamwĩra. That's a good one. Thank you muno. Thank you muno. He mũndũ mtumishi tusalimie tafadhali. Mwathani agocwo. Amen. Ngeithia mũthikĩrĩria wothe wa Muoroto FM Ûgooci. Nĩ ndakĩrĩ nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Amen. He kiugo ndaigua bishop agweta ndirĩ ndakĩigua. Ti andũ matiga gwĩka atĩa gũkĩmimana. Nĩ mahoya na kũruta wĩra. God bless you. Amen. Mahuangano atigĩte twarutwo. Nĩ twarutirwo bas rĩu nĩ gũkĩmimana. Andũ matiga gũkĩmimana. Nĩ mahoya na kũruta wĩra. Bas. Kiugo kĩa Ngai. Amen. God bless you. Asante. Reka tũgeithio nĩ producer nĩguo tũthiĩ ũguo tũhingĩte. Tũgeithie tafadhali. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikara hamwe na ithuĩ ũtukũ-inĩ wa Ûgooci. Twacokia ngatho na tũrĩ andũ arathime na tũrĩ andũ mabundithĩtio rĩu kiugo kĩa Ngai no tũkĩũrire rĩu ithuothe nĩ tũbangĩtwo na kiugo kĩa Ngai nĩ tũrũmĩrĩre ũrĩa kĩrauga tũkĩbuate
nĩ tuone mawega. Asante. Nĩ thengiũ mũno na ngwenda kũgeithia andũ erĩ aciari akwa me kũrĩa mwena wa Mũruka Gatitũ, Mr and Mrs Francis Njuguna. Thengiũ mũno ona arĩa othe mathikĩrĩirie marĩ hamwe arĩa me Kenya na arĩa me kũraya na Kenya nĩ twageithia mũno na thengiũ mũno nginyagia next Friday tũrĩ hamwe na tũikare mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM. Asante. Kiumia gĩkĩ kĩhana atĩa? Kiumia gĩkĩ nĩ kĩega na maũndũ marĩa me mbere nĩ maũndũ marĩa meho rĩ marĩa tũbangĩte megũka rĩ nĩ gũthiĩ mũthenya wa Sunday nĩ ngathoma kanitha nĩ ndĩrariganĩrwo rĩrĩtwa na gũkũ Kiambu na hau rũgongo nĩ ndĩrariganĩrwo but tũgathiĩ gũthoma kũu. Asante. Thengiũ mũno. Ũcio tagwo Raphael Njoroge nĩwe ũgĩkoragwo agĩtũ-producera Ûtukû wa Ûgooci mũno makĩria Muoroto FM Band. Ũcio ũngĩtagwo Mwangi wa Thabina, harĩa twĩna Su, hau hangĩ twĩna Peter Mburu, twĩna Anshiko Kĩrobi ũgeithĩke mũno, Rachel Him ũgeithĩke mũno, na acio angĩ matanakĩhota gũkinya ũmũthĩ. Bishop Francis Muiruri na kanitha wothe wa Holiness of Christ Church mũgeithĩke mũno, na Bishop nĩ twacokia ngatho, ubarikiwe tena sana. Mzee Kenya Studios no arakĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩma na icembe rĩake wĩra mwega mũno mũno mũno, nĩwe ũcio ũragĩtigĩrĩra atĩ Raphael ona igana ũguo igana ona akĩonaga kiumia gĩkĩ nĩ mwakĩigua ũrĩa maũndũ mahana rĩu atĩ nĩ mũrakĩmuona nenda-inĩ. Otherwise niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie tiga kuga ihoya rĩakwa kũrĩ we nĩ aya gĩkĩ ndamba gũkũhoera itakũnete mbia ici. Yes, ihoya rĩakwa kũrĩ we nĩ Ngai agũtũrie akũmenyerere na makĩria maũndũ mothe. Shalom shalom, nĩ ngwendete ũgĩe na ũtukũ mwega. Thayũ thayũ thayũ. Tũtũire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia. Ene madeko mamwalani kuliaga hamwe nĩirio ciakwa rũgendo-inĩ. Igoco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa Ûgooci. Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnawe tũndĩgocaga. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Raphaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora ari ithe witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabia kemyaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua, but as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci.